Twaikarire rĩu ningĩ. Hingo ndĩraikara ningĩ Dandora gatiribũ-inĩ kau, gwatuĩkire niĩ ndĩ wa Mũngĩkĩ na ndĩani caitani arangeria na njĩra yothe ĩrĩa wangĩtigĩra atĩ. Rĩu gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ mũtumia nĩ acokete kana? Mũtumia. Mũtumia waku mwĩ nake? Gĩtiribũ kĩu twĩ nake rĩu kĩu. Nĩ twĩ nake. No rĩu nĩ igua tũraikara na guoya tondũ niĩ ndanakora andũ ningĩ maranje ngĩti-inĩ ngĩingĩra, ũgakora ningĩ andũ makuohetie. Na hingo ĩyo rĩu ndokĩra kĩroko ndaigua ng'arĩte nĩ kabaki, ngĩigua nĩ ndĩrenda kũgucia mbakĩ. Ngĩkora mwanake ũngĩ warĩ hau. No ngĩtua kũmwĩtia ũguo mbakĩ rĩ, thamiri yakwa ĩkĩrega, na ĩkĩrega na ĩkĩrega na guoko gũkĩrega kuoya. Ngĩmũcokeria, ndamwĩtia ũguo ngĩmũcokeria ngĩmũrekia ona itekũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Hingo nĩguo thigari cioragaga andũ iria cietagwo kwekwe. Na nĩ nĩcio cietereire cireire ici njetereire hau ngĩũkĩra. Moka rĩrĩa monire nĩ mwatigĩra nĩ mona nĩ ndanengerwo mbakĩ. Rĩu maguo moire mĩcinga. Ngĩigua magoti chini. Ngĩturithio maru thĩ. Magĩũka makĩndora mbakĩ. Makĩaga. Tondũ nĩguo nĩ njokeirie ũyũ. Ndarutithirio nguo ciothe bara. Bara gatagatĩ. Ngĩrutithio nguo ciothe makĩnjetha, ngĩnengerwo tissue, mire, ngĩaga. Na hingo nĩguo makĩnjia twende, he andũ moragagĩra andũ na kũu thara-inĩ. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria na ndĩrĩ o kuo wega na mwathani. Ngai nĩ anjikarĩtie na akamenyerera na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ngamũcokeria ngatho, na nĩ njũĩ onawe nĩ agũikarĩtie na agakũmenyerera, na tũkĩmũgoce nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ti kawaida gũkorwo twĩ muoyo na twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tha tu atũiguĩrĩire. Nĩ ngũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gũ-support wĩra ũyũ ndutaga, na ona niĩ ngakiuga Ngai arathime wĩra wa moko maku ũkiumagara na ũgĩcoka. Na we ũtatũbuatĩte, ũtasubscribĩte, make sure nĩ wa subscribe. Na ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno mũno, tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ twakinyia ngiri igana rĩa fifty, one hundred and fifty thousand subscribers. Ngai amũrathime na amwĩke wega for this far nĩ ũndũ wa gũsupport. Amũrathime na arathime mawĩra manyu. We ũtasubscribĩte, ũsubscribe nĩgetha tũgatwaranaga, tondũ nĩ ndĩramũrehera maũndũ mega mũno gũkũ, maũndũ mena ũrutani. Na angĩkorwo ndũtũjoinĩte, WhatsApp group-inĩ itũ ta Team Saimo K Family, no kũni text, ũkũni text na zero seven two four triple three three one three nĩgetha ngwande group-inĩ ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ plot ĩrĩa ndĩrakwenderia kũrĩa Kithioko, Kithioko phase 7 kuma kwa Tayari Lands and Housing, na ndĩrakwĩrire mũgũnda ũyũ wĩ mita nini tu kuma Kithioko taũni, na nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere na kũndũ kwĩna maũndũ mothe marĩa marabatarania, wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda, kũndũ kwĩna andũ maraikara kuo atĩ no ũgũre na ũsettle immediately na wambĩrĩrie biacara ciaku kũu Kithioko. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa thate for cash buyers, na we ũtakĩrĩ na mbeca cia kũgũra cash, na no wende kũgũra mũgũnda ũyũ, no wende kũrĩha o kahora. Angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrĩha na mĩeri ĩtandatũ ndũhingĩrĩirio, nĩ ũgũtũcerera wobici ya Tayari Lands and Housing ciĩ Thika, building ĩtagwo Emco Plaza Building, third floor, room 302, na no ũkĩhũre namba ĩno for more information zero seven one five nine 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 zero nine, na ona niĩ ngwĩraga no ũhũre na zero seven two four triple three three one three, na wakĩhũra namba icio nĩ ũkũheo maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara kũmenya ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ĩno kana ũhoro wĩgiĩ Tayari. Tayari ngwĩraga nĩ kambuni ya kwĩhokeka, kambuni ndutĩte nayo wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu, itarĩ ndaigua ũru wao na itarĩ ndaigua matunyĩte mũndũ kana makahenia mũndũ. So nĩ ngũmĩ-recommend na ngwĩre atĩ nĩ kambuni njega. Hũra namba icio cia thimũ, na we wĩ diaspora ngwĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Bei ĩyo ndakũgwetera nĩ including title deed, ndũgũcoka gwĩtio bei ĩngĩ, ndũgũcoka gwĩtio mbeca ingĩ. Wenda gũthiĩ site visit, nĩ matwaranaga site visit, hũra namba icio ndakũhe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni mũno makĩria, na ndĩna ndungata ya Ngai, na nĩ ngoretwo ndĩ haha nayo, na ĩgakorwo ĩgĩtũhe ũhoro mũritũ na ũhoro wa gũtũteithia mũno, tondũ ndĩrona andũ nĩ marakena mũno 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 ũhoro wa gũtũkũria kĩroho, na ngakĩhũrĩrwo thimũ, no nake nĩ njũĩ nĩ ahũrirwo thimũ mũno nĩ ũndũ wa testimony yake, maũndũ marĩa agereire. Na nĩ ndĩrona nĩ tũrathiĩ tũkĩohokaga, kana we ũkoretwo ũgĩtwarana na rũgano rũrũ, nĩ ndĩramenya nĩ ũrathiĩ ũkĩohokaga, ũkamenya mbara iria cikoragwo ciĩkuo cia maroho, Na nĩ wega wĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ndungata ĩno ya Ngai tondũ ĩna ũgĩ mũingĩ mũno, ĩna knowledge, na akorwo hena maũndũ ũragerera nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ nĩgetha mũhoe nake. So wĩtĩkĩre ndĩmũ introduce Pastor Sam. Nĩ ndakũnyita ũgeni ndungata ya Ngai. Ndakena Na mũno. ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtĩĩa mwĩto ũyũ, gwĩtĩkĩra gũcoka gũkũ rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa eroreria aitũ, tondũ ranjĩrire rũgano rũrũ nĩ rũgũteithia andũ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩguo. Na nĩma nĩ rũrateithia andũ aingĩ. Wĩ karibu mũno, na nĩ njũĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kuma harĩa tũrakinyire. Nĩ tũrekire part 1, part 2, rĩu twĩ part 3, na tũtanagĩkinya hau kana tũtanagĩthiĩ gũkũ guothe, nĩ wega rĩu ũkĩambe ũgeithie mwĩroreri. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ndũngĩkĩaga kaũndũ ũngĩmera tũtanambĩrĩria rũgano, tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Saimo K Nĩguo. harĩa hothe ũrĩ. Ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen, amen. Karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Nĩguo. Tũramĩta thabarĩ ya mĩigua-inĩ. Thabarĩ ya mĩigua-inĩ. Na tũkĩte kuga thutha wa thabarĩ-inĩ ĩno ya mĩigua-inĩ, Ngai nĩ arehaga ũhotani. Amen. Okorwo nawe wĩ hau rĩngĩ ũkoretwo na thabarĩ ta ĩno, Nĩguo. na Ngai ũrĩa wandutire mĩigua-inĩ ĩno, onawe nĩ egũkũruta. Amen. So no ũnjĩtĩkĩrie tu 1 minute, nĩgetha rĩrĩ kana 30 second, tũhoere rĩngĩ mũndũ nĩgetha twambĩrĩrie. Tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Amen. Mwathani, nĩ tũkwenda gũkwĩhoka mũno, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Amen. nĩ wa Mwathani witũ Jesu. Amen. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka gatũhe Amen. ona gagũka thĩinĩ wa TV ĩno ya Amen. Saimo. Amen. Mwathani, nĩ tũrathima mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ twakaba mĩtũrĩre itũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ twarigicĩria ciana citũ, andũ Amen. othe metanĩtio na ithuĩ, nĩ twamarigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Amen. Kwĩ andũ maratwĩrorera morĩtwo nĩ hinya. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai, Amen. tĩkĩra Mwathani kwarahũra ngoro ici na gũcihe hinya mwerũ. Nĩguo. Kwĩ andũ mũthamaki mararũa mbara ici cia maroho. Ngai ũhotanagĩra andũ aku mbara ona rĩrĩa metoro, marũĩrĩre mbara ciao ciothe cia mwĩrĩ-inĩ ũyũ Nĩguo. ona cia thĩ ya maroho. Amen. Nĩ wega-inĩ waku nĩ wa mũrũguo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ thengio mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa mahoya macio, na ngwenda tũingĩre direct Nĩguo. rũgano-inĩ kuma harĩa tũratigĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ndĩramenya we meciria maku me sober, ndũkwambia gwetherera atĩ kũria tũratigĩrĩire anga kĩ. No korwo ndirahĩtia, tũratigĩrĩire haha haha wa ũrathiĩ Dandora, handũ warota wohetwo na bengo, mũrata waku okaga gũcokia Dandora, na hĩndĩ ĩyo ndũrenda gũcoka tondũ nĩ ũrona Dandora to gũthiĩ gũkuĩra kuo. Ngwĩciria hau nĩho twatigĩrĩire part 2. Nĩguo. Na mũndũ ũtonete part 1, hena rũgano rũrũ part 1, part 2, rĩu twĩ part 3, na nĩ rũgano very powerful, rũgano rũgũkũruta maũndũ maingĩ mũno, rũkũhingũre maitho. Ũguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera rita rĩa mbere, make sure nĩ werorera part icio ingĩ. So mũtungatĩri, ngwenda twambĩrĩrie hau na nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Mũrata ũcio wakwa rĩ, etagwo Jimmy. Okay. Nĩ ndakũria nĩ ndĩkũrehere haha. Ĩĩ, nĩ ũranjĩra nĩ ũrĩ ndehera Jimmy haha. Nĩ mũndũ wanandeithia mũno nginya hingo waigua ndorĩte matũ. Nĩguo. Ũcio nĩ wacokire kũndehe Dandora. Na tumĩte nake gũkũ Gĩthũrai tũrĩ atatũ. Nĩguo. No mwanake ũmwe twathiĩ kũrĩa Dandora nĩ acokire akĩyũraga. Okay. Ũrĩa tumĩte nake gũkũ. Eyũraga nĩkĩ? Atĩ nĩ mũtũrĩre nĩ waritũha. Ndakũria ũhoro wa roho wa gĩkuũ. Simon, ũkona mũndũ ũkĩona rĩngĩ nginya andũ rĩngĩ maringagwo nĩ ngari, mũndũ ũcio ndaringagwo nĩ ngari hau, Nĩguo. akoragwo akuĩte roho wa gĩkuũ. Na kwĩ andũ makoragwo na roho wa gĩkuũ, atĩ gĩkuũ hingo kĩethaga o kĩndũ gĩothe kĩngĩmoraga. Nĩwe kĩonaga wa mbere. No kĩndũ kĩa mbere roho wa gĩkuũ wĩ thĩinĩ wake, na koguo no kĩndũ gĩothe kĩngĩcemania nake, ona angĩrũmwo nĩ kĩmbu, No akue. No akue, tondũ roho wa gĩkuũ wĩ thĩinĩ wake. Okay. Rĩu mwana Haya, kana nĩkĩo ũkoraga ta rĩu he mũthuri njũĩ ĩ nĩ agũire handũ hanini mũno agĩkua. Ũguo nĩ roho wa gĩkuũ. Ona he ũngĩ mũrata wakwa wanjĩrire atĩ we angĩhĩngwo agwe, atĩ kwĩ ũndũ mũru ũgwĩkĩka, na nĩma handũ ha mũndũ ũndũ mũru wĩkĩke kwĩ mũndũ ũngĩ, nĩwe wakuire. Ahĩngirwo akĩgwa, akĩhĩngwo rĩa kerĩ, no gũkua akuire. Okay. Koguo roho wa gĩkuũ rĩu, mũndũ ta ũcio ndakuaga nĩ kũhĩngwo, nĩ roho wa gĩkuũ uma thĩinĩ wake. Ũramwetha. Ũramwetha, already wĩ thĩinĩ wake. Nĩguo. Nĩkĩo tũraigire maũndũ maya mothe nĩ ma kĩroho. Ũngĩmenya maũndũ ta macio nĩ wagĩrĩirwo mũno na gwĩtigithũkania na roho wa gĩkuũ. Nĩguo. Ndakũrire gĩkuũ nĩ ta ũrĩa mũndũ ang'araga nĩ maĩ kana nĩ thigara. Okay. Ũkaigua ng'arĩte ũguo. Ũkaigua ng'arĩte ũguo. Nĩkĩo onaga andũ arĩa meitaga, ũngĩmũria wega mũno, akoragwo rĩu akĩona ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩgerera ya kwĩita. Nĩguo. Rĩu tuma Jimmy nĩ anjokia gũkũ Dandora. Nĩguo. Na ngĩmwĩra Rĩu kĩrĩa we warehe wandehe gũkũ nĩgetha njohorwo. Tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ningĩ ma Ngai marutaga wĩra ũtangĩhota kũmenya. Nĩguo. Niĩ Saimo ndarĩ na kĩũndũ kĩngĩ atĩ ndaingĩra nyũmba no nginya ĩngĩhingwo. Nyũmba ciothe ndaikaraga. Nyũmba ĩyo no nginya ũhingĩrwo ũremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Okay. Na kumanagia na hau Jimmy kwanja kũrete nyũmba ĩyo nĩgetha rĩu nyume gũkũ Gĩthũrai, ndakoretwo ndamĩkombora mũthenya ũcio na ngarĩha. Okay. Mũndũ ũcio ingo njigĩte nginya nguo ciakwa ciothe na indo ciakwa. Agĩũka akiuga atĩ nyũmba ĩyo nĩ ekũrĩhĩtwo tene. Okay. Koguo kĩrĩa ngwĩka rĩ, nyume nyũmba. Na nĩguo hingo Jimmy okire. Koguo indo ciakwa ciothe ndendirie andũ a orotha. Okay. Ngĩũka na kamatures. Hingo ndĩrakũhe ũhoro ũyũ wa ũrĩa ndoka kuohorwo. Ndĩna kamatures gatheri. Okay. Nĩguo twokire rĩu Dandora. Tũkĩambĩrĩria rĩu kũhurũka kũu na Jimmy, tũkĩambĩrĩria kũrũria makorobia. Na hingo ĩyo nĩ ndeciririe ngonaga maũndũ mangĩ ti kawaida tondũ andũ othe twakoragwo nao niĩ arata akwa Simon nĩ thikĩte arata akwa aingĩ mũno. Okay. Na mbara othe twakoragwo nao na aingĩ makuaga nĩ ikuba nĩ kwĩyũraga. Na mũndũ ũkaigua nĩ enyua ndawa. Ũngĩ ũkaigua nĩ emundia. Mwaki. Ĩĩ. E nyũmba. E nyũmba. Kai. Rĩu kumanagia na Nĩ ikuũ cia ngoma. Nĩ ikuũ cia ngoma. Nĩkĩo ndĩrenda gũka gũkwĩra nĩ nĩ mwathani hatũrĩte gwĩ ikuũ nyingĩ mũno. Nĩguo. Ta reke ngũre Simon he handũ itanakwĩra. Kwĩ hĩndĩ niĩ ndageririe kũrogwo. Kũrogwo? Ĩĩ. Na hingo ĩyo nyumĩte mahoya. Okay. Na nĩ mũndũ wa bamĩrĩ ũrahũthĩka. Kũroga? Ĩĩ. Okay. Hingo ĩyo nyumĩte keca ya mahoya. Ĩĩ. Ndoka ũrĩa kĩroko mũndũ aiguaga ahũtĩte, ngĩigua ahũtĩte. Nĩ ndĩrenda kũrĩa. Nĩguo. Ngĩra mũndũ ũcio andugĩre. Mũndũ wa bamĩrĩ rĩu? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo. Andugĩra rĩ, aigĩra maĩ ndaiguire tarĩ ta ndarwara. Okay. Ngiuga reke thiĩ ngakome. Ĩĩ. Ndakoma rĩu ndonaga tarĩ TV ndĩrona. Ndĩ nyũmba gwakwa toro. Ngonaga riko gwitũ rĩu ũrĩa wothe areka. Haya. Okire gĩ TV rĩu ngĩambĩrĩria kuona. Wĩ toro rĩu nĩ kũrota ũrarota? Nĩ ti kũrota, nĩ kĩoneki. Oh, kĩoneki. Paul Petro agetire iringi. Iringi. Nĩkĩo kĩoneki. Kĩambĩrĩria kuona nĩ oya ndawa, nĩ ekĩra maĩ-inĩ. Rĩu ndawa ya kĩ? Ĩ ndawa ĩno ya, ĩyo, ĩyo, icio cia Firudani hingo ĩyo. Okay. Nĩ ekĩra maĩ-inĩ na nĩ ekĩra mũtu. Ĩ, nĩguo. Rĩu Wa arenda ngima. maĩ matherũkanĩre na ngima. Niĩ ndĩe ngima ngue. Na nĩ mũndũ wa bamĩrĩ. Okay. Na Ngai agĩtĩkĩra nyone ũguo. Ndacoka ndamũkorire akĩrĩra. Akĩrĩra? Ĩĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Akiuga niĩ kuma ndahikire ndirĩ ndona ũũ. Ngĩmũria tondũ nĩkĩ ũrona? Kuma rĩrĩa njũkire haha maĩ maya matirĩ maratherũka. Ngai. Maĩ matherũkaga, makagamba ci, makahũa. Akongerera. Nĩguo ndamwĩrire maĩ maya ona ũngĩtinda haha matingĩtherũka. Nĩguo. Na Ngai akĩnjĩra nĩ etĩkĩrie kũnyonia maũndũ macio, akĩnjĩra atĩ nĩ tondũ wa ũguo mũndũ ũcio ageria gũgwĩka. Ũcio ũkũmũhũthĩrĩte gwake gũgũciarwo ciana igĩrĩ, ũmwe gũkorwo e kĩonje na ũrĩa ũngĩ gũkorwo e kĩrimũ. Warĩ ũndũ mũnene mũno tondũ ndathire ngĩta mũira. Na akĩcoka akĩnjĩra nake no mũira ũcio wageria gũgwĩka ũguo nĩ ekũgũrũka. Rĩu koguo ndathire ngĩta mũtumia ũngĩ. O wa gĩthomo gĩkĩ kĩanyu. Okay. Warĩ mũrata wa mami. Ngĩmwĩta ngĩmwĩra, he maũndũ Ngai anjarĩria. Okay. Na ngĩkĩmwĩra maũndũ macio. Maĩ macio matiatherũkire. Nĩguo ndamũria ita maĩ maya. Rĩu ndekũhota kwaria nginya nĩ thoni. Okay. Maĩ magĩitwo. Ngĩoya thaburia ĩngĩ. Ngĩhagĩra ngima. Okay. Na ngĩkima. Na ngĩrĩa. Ngĩona Ngai akĩhotanĩra na njĩra ya mũthemba ũcio. Nĩguo ũyũ ndagũgĩconoka mũno rĩu? Aconokire mũno. Nĩguo. Nĩngwenda Nĩ agũkumbũrĩra akwĩre hihi? Ndũĩ nĩ amenyire. Nĩ amenyire nĩ wamenya? Ndakĩmũrire ũguo, ũguo ũgũbangĩte kũnjĩka. We? Tondũ ũmenye ũbangĩte kũnjũraga. Nĩguo. Na nĩ ndamwĩra mbere ya mũira. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha. Nĩguo. Ndũngĩkua Ngai atendete. Very true. Na mũndũ akuaga nĩ kũrĩkia wĩra. Nĩguo. Saimo, niĩ ngakua ndarĩkia wĩra ũrĩa watũmire njũke gũkũ thĩ na itarĩkĩtie. Ndingĩkua. Tondũ wĩra waku ũrĩa Ngai akũheire ndũ- Ĩĩ, ũrĩa Ngai akũheire. Nĩguo. Ndũrĩkĩtie. Ũguo nĩ wega mũno ũkĩrutaga wĩra wa Ngai nĩgetha ona maũndũ mangĩ mangĩkorwo mabangĩtwo ũru. Nĩguo. Ngai akona gĩtũmi gĩa gũkũhitha. Ĩĩ, nĩguo. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndageririe Saimo kũragwo. Ndakwĩra niĩ nĩ hetũkĩte ikuũ nyingĩ mũno. Nĩguo. Hĩndĩ ndakoragwo kũrĩa Marigiti. Ndendagia makonia. Okay. No nĩ gũkua ndakuaga. Ngakorwo ndĩ broker kũu. Na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria mũndũ wa ũhoro wa roho wa gĩkuũ. Nĩguo. Ũtukũ nĩ ndarotire kĩroto. Atĩ ngĩona kũndũ nĩ baithikiri ĩiyĩtwo. Te ndaigĩrĩrwo nĩ ndaiya baithikiri. Na ndona ndahũrwo. Okay. Nĩ mob. Na kĩroko kĩu ndokĩrire ndĩ mũndũ ũtaraigua mwĩrĩ wega. Nĩ ta ndĩ mũnogereru kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria. Nĩguo. Nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩangiaga. Na nĩ ndirikanaga hingo kwarĩ na kanitha yarĩ haha OTC. Gwetagwo gwa Kamunya Oasis. Okay. Andũ arĩa mangĩririkana kanitha wetagwo Oasis Grace. Nĩguo. Warĩ harĩa Equity. Nĩ ndathire kĩroko kĩu kũu thaa 11. Mahoya. Tondũ ndakinya taũni tene ndambaga kũingĩra mahoya. Okay. Ngĩregana na roho wa gĩkuũ. Tondũ no igua ndona nĩ kũhũrwo ndahũrwo nĩ mob. Nĩguo. Ngĩregana na roho wa gĩkuũ ngĩhoya. Thaa igĩkinya rĩ, ngĩgĩthiĩ Marigiti, o rĩngĩ ndagĩthiaga. Niĩ ndĩraiguaga kĩũndũ, ndĩrenda gũkoma, ndirenda gwĩka atĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ngwĩciria nĩ ũranjigua mũndũ agĩkua na andũ arĩa makuaga, ngwĩciria nyonaga niĩ ta mamenyaga. Tondũ he kĩũndũ kĩmagia, tondũ niĩ angĩkorwo nĩguo ndagiĩkaga. Nĩguo. Niĩ njikarĩte rĩ, ndonire andũ erĩ njũĩ. Magĩũka hau Marigiti. Niĩ ndiramarĩria. Nĩguo. Tondũ ona harĩa ngomete ngũnia igũrũ. Ndirenda kwaria na mũndũ, kĩũndũ kĩrangia, itaramenya nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Moka rĩ, makĩingĩra store. Nĩguo ndonire atĩrĩrĩ, ici to nĩ ndĩreke thiĩ ngaburoke. Okay. Ngũnia, hihi ngamenderie ngũnia tondũ no ndiarĩ na wĩra wakwa wa ngũnia ndarĩ kũburoka. Nĩguo. Ngĩingĩrania na andũ acio. Ngĩingĩrania nao rĩ, andũ makĩambia tũkĩmageithia. Rĩu magĩũka makĩingĩra thitoo. Okay. Makiuga marenda makonia. No na nĩ hingo nĩ ndĩraigua ndĩrenda kũmarĩria. No nĩ andũ ũĩ. No nĩ andũ njũĩ. Andũ twanaruta wĩra nao. Ũguo ndacokire ngĩona hihi mbeca ciahota kũhĩtũka. Okay. Na tondũ nona tarĩ customer reke njũkĩre. Ngĩkĩmũria nĩkĩ makĩnjĩra ona nĩwe tũkwendaga. Okay. Rĩu aya angĩ mageria gũtũrũmĩrĩra rĩ, makĩnjĩra aca marenda kwaria na niĩ ndĩ nyika. Okay. Tũkiuma rĩu hau nja, makĩnjĩra o mena makonia. Marenda kwendia. Na makonia mau me handũ hetagwo Tasia. Okay. Tũgĩkerekanĩra thogora. Na mena makonia 2,000 makĩnjĩra nĩ wega thiĩ ngamone. Nĩgetha hote gũkĩendia. Rĩu tondũ wĩra ũcio wa buroka, nĩ ũkũburoka ũkĩendia na ũkĩburoka ũkĩgũra. Na ndaigua hingo mendagia makonia ma gwĩkĩra mũtu. Na hingo ĩyo mationekaga. Koguo yarĩ hot cake yarĩ mbeca. Makonia 2,000. Ĩĩ. Koguo na rĩkonia rĩmwe ndarĩaga ciringi 10. Hi, icio nĩ ngiri twendi. Ĩĩ, nĩwona ndagĩthũkũmaga ngiri twendi kũburoka. Ngĩigua nĩ njega. Rĩu makĩnjĩra ĩka ũguo. Twathiĩ haha thoko Marigiti. Tũhe namba yaku ya thimũ. Twoka rĩ, tũke tũgĩkuoyaga. Tondũ rĩu ndatwara ũyũ, ũmwe nĩwe twaine nake. Akĩnjĩra rĩu ndatwara ũyũ thoko akagũre. Okay. Magĩgĩthiĩ thoko Marigiti, ngĩkĩmahe namba yakwa. Magĩgĩthiĩ magĩgĩikara magĩũka. Moka rĩ, mokire magĩkĩhũrĩra thimũ. Tondũ nani ndarĩ kũu thĩinĩ, thitoo, ngiuma. Rĩu ngĩmera ngombe fare haha, makĩnjĩra aca tiga gũtindanĩra na fare. Reke nĩ tũgũkũrĩhĩra. Ngĩmera aca, mũndũ ndathiaga ũguo moko matheri, na ndiarĩ na mbeca nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩkomba 200 ngĩkĩra mũhuko-inĩ. Makĩnjĩra tũtikũingĩra ngari hau Mũthurwa, tũgũthiĩ kuoera ngari harĩa wakĩra borithi cia Mũthurwa. Tondũ cia ngari cia irima nĩ cikaraga. Okay. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩra borithi. Twakĩra borithi ngari ĩrĩa yokire rĩ, ũmwe ũrĩa twoine nake aingĩrire mbere. Arabu hau nĩ twakorire arũme angĩ ana. Hau gakĩra borithi ya Mũthurwa. Ũgĩthiĩ njĩra ya kumĩra stadium. Niĩ na niĩ ngĩingĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa mĩrigo, gĩkĩ kĩa Nissan kĩa ndereba auma hau kĩa ndereba kĩu gĩ thutha. Nake ũyũ nĩaingĩra na mababaĩ, na mababaĩ maya rĩ, mena kĩratathi kĩrĩa gĩtagwo kĩa piru, gĩkahumbĩrwo na macoya. Ũyũ twaingĩra harĩ niĩ ũyũ uma mbere ũyũ twaine rĩ, ndambirie kuona cati yake ĩhana thakame. Okay. Na thutha. Nĩ thakame yarĩ nayo? Rĩu nĩ maitho makwa rĩu nĩ kĩoneki kĩranyonia. Okay. Na ature ndanjũĩ. Aingĩra rĩu twambirie kwaria na ũyũ. Na nĩ mũndũ ũĩ? Ũrĩkũ ũyũ? Ũyũ ũrehanire. Ũyũ cati yake ĩhana thakame. Ũyũ ĩhana thakame nĩ ya hũiti ũngĩona ĩkĩambĩrĩria kura thakame. Ĩrambia tarĩ gũtata thakame. Rĩu Ngai nĩambĩrĩria kũnia alert mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Okay. Na nĩwe ingĩra mũtego-inĩ. Rĩu naniĩ rĩ ũmenye rĩu ndaingĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa haha wauma ha ndereba. Kĩu gĩa gĩkĩ gĩa andũ maigaga mĩrigo Nissan. Okay. Na ndacoka rĩu kwĩna andũ erĩ tũkorire harĩa marũgamĩte. Koguo niĩ ũmwe aingĩra mũico ũyũ niĩ naniĩ rĩ ndaigwo gatagatĩ. Twathiĩ ũyũ rĩ tũtwaine ambire kũnjũria atĩrĩ mũhũra kwanyu wakinya Kandara rĩ nĩkũ ũikũrũkaga na njĩra ĩrĩkũ. Ngĩrigwo no tũtiũaine rĩ ũhoro wa gwitũ rĩ na niĩ rĩ na kũrathiĩ atĩa. Mũndũ akĩambĩrĩria gwĩka atĩ hingo nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ĩ nĩ andũ angĩ ngari-inĩ na ndiramenya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ makĩnjũria we no kwendaga ngũnia na andũ arĩa maranjĩra atĩ ndĩragũra ngũnia rĩ twĩnao ngari-inĩ thĩinĩ. Niĩ Ngai nĩarekire tũgĩkinya harĩa stadium rĩ nyone mũcinga rĩ warĩ mababainĩ. Okay. Rĩu moete kĩratathi kĩu magekĩra mababai makabangwo ũgacoka mũcinga ũgekĩrwo gatagatĩ. Okay. Rĩu ũguo makuĩte rĩ mũcinga ũgĩtũrĩkia. Okay. Ũgĩtũrĩkia karatathi na kũrĩa thĩ. Rĩu oro mũno nĩguo ndamenyire rĩrĩa ndonire mũcinga. Niĩ ndaiguire guoya ngĩmenya ũrĩa rĩu haha niĩ nĩ ndathiĩ kũragwo. Na rĩu ndathiĩ gũtwarwo tacia. Niĩ nĩ ndakaire Ngai mũno. Kũu rĩu ũmenye rĩu ndambire kũmaka nginya ngĩthiĩra kahinda. Tondũ nĩ kĩndũ ũtekũ-expect kuona arabu nona wonete mũcinga na nona andũ arĩa mwĩnao na ũrĩa arabu nĩũmuonire ahana thakame na kũu mũgongo. Niĩ ndathiĩ ngĩciria na ngoro yakwa twathiĩ twakinya na harĩa Donholm mbere ya tũthiĩte tacia hau nĩho tũgũkuĩra tũrĩ othe. Akĩcigo cianjĩrĩtwo kwarĩ kĩroko no nginya kũngĩkorwo na njamu na twakora njamu rĩ nguga mbu borithi icio twenda kũragwo tũragwo. Niĩ twakinya haha Sauli Moyo ĩ nĩ harũgamire ngari ĩyo nĩ yarũgamirio nĩ mũtumia. Yarũgamirio nĩ mũtumia arĩ na kĩongo na kĩondo aumĩte kũu thoko. Gũgĩtuĩka rĩu niĩ nyume ngari gĩtĩ kĩu nĩgetha ige mũrigo. Koguo rĩu niĩ ndacokire gĩtĩ gĩkĩ kĩna thutha tondũ ndingĩorire tondũ andũ aya rĩu ndamenya o rĩmwe andũ aya tũkuire nginya haha othe me hamwe. Aya nginya tũkũria haha stage. Ũguo nĩ rĩu me Nissan ng'ima. Me Nissan ng'ima. Na nĩwarikana kĩroto kĩrĩa ngũrotete. Na hĩndĩ ĩno uma nja ndũngĩakĩhiũka. Aca ndahiũka rĩ no nĩnyonire mũcinga na andũ aya me hamwe na mena nguo cia black. Rĩu koguo andũ aya rĩ nĩ ndonire nĩmekũbuata na no megũkĩnjũraga. Rĩu kĩrĩa njega nĩ ngerie ũrĩa ngũhota gwĩteithũra moko-inĩ na njĩra ya ũgĩ. Niĩ ngĩcoka gĩtĩ gĩkĩ gĩ thutha na itekũmenya ningĩ ũtwarigania nake ngari-inĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩ thutha rĩ nĩ ũmwe wao. Okay. Ngari ĩgĩthiĩ nĩguo ikanga rĩakinyire kũrĩhia rĩkĩneana 200 rĩkiuga rĩu niĩ arĩa angĩ andũ atatũ yarĩhagia 30 nĩ ndirikanaga. Ngĩmwĩra aca niĩ ndũkandĩhĩre niĩ nĩ ngwĩrĩhĩra. Ngĩnjĩra pana tunataka kukulipia pana usinilipie. Ngĩruta 200 akĩnjũria atĩrĩ nĩ watũrĩhĩra tũrĩ andũ othe. Ngĩmwĩra aca niĩ ndinamũrĩhĩra na niĩ nderĩhĩra. Tũgĩgĩthiĩ twagĩthiĩte rĩ ũyũ tũriganĩtie rĩ ngĩigua iga atĩrĩrĩ nimeibiwa simu yangu, simu yangu imeibiwa. Nake ũrĩa twaine nake ũrĩa ũkũhanaga thakame ũrĩa ũikarire harĩa mbere rĩ ngĩigua iga peana namba. Akĩheana namba yakwa atĩrorwo kũrĩa kũrorera. Akĩheana namba yakwa o ĩno hũthagĩra 0727. Ngĩigua heana niĩ tareke ngĩkwĩra hau nĩ ngũriganĩirwo. Rĩrĩa ndagirwo na thimũ na harĩa rĩ ndena gathimũ karĩa ketagwo ka Nokia 1110 ndageragia kũhoria karega kũhora. Koguo hangĩ ciakwa cianjĩrĩte ndute ihiga ona ndiamenyaga ũrĩa ndekire atĩ ngĩruta ihiga ngĩikia ihiga kando na thimũ. O hĩndĩ ĩyo thaa icio icio thaa icio twĩ stadium nĩgetha ndona mũcinga andũ arĩa mekũhũragĩra. Na rĩu wamĩhoria nĩkĩ? Nĩ ũrĩa ngirwo na thimũ nĩ andũ makĩnjĩra kana nĩ ndĩrenda ngũnia arabu no nĩ ngĩire guoya. Na arabu namba yakwa rĩ nĩ ndandaibatĩte kwĩ mũtumia wakwa atĩ ũngĩaga kũnyita rĩ yaga kũingĩra kaingĩra kwĩ mũtumia. Rĩu thimũ ĩgĩkorwo ĩhoru. Thimũ ĩgĩkorwo ĩhoru no nĩ ĩraingĩra kwĩ mũtumia. Rĩu ndaiguire ũcio aiga atĩrĩ peana namba akĩheana namba yakwa. Ngĩigua ũcio rĩu marenda ĩno yaku ĩrĩre gũtuĩke nĩwe waiya. Gũtuĩke rĩu yakwa rĩ niĩ nĩ niĩ mũici nĩgetha rĩu mone njĩra ya kuma nani. Mone njĩra ya gũkũhũra. Amwe matue nĩ borithi. Okay. Nĩwona rĩu ngari nĩ borithi ndũngĩgiria borithi kĩrute wĩra wake nyume nani tarĩ borithi. Nĩguo. Rĩu niĩ Makiuga ĩyo nĩ thikĩrĩrio kwanja ũrĩa twaine rĩu nĩguo ambia kuga ĩyo rĩu atĩ nĩ ũrahũra nĩ thikĩrĩrio harĩa kũrĩrĩra. No Ngai akĩndeithia handũ ha thimũ ĩrĩre gwakwa rĩ, ĩrarĩra thimũ ya mũtumia. Ĩĩ nĩguo tondũ nĩ ũndaivatĩte na ĩno nĩ ũhoririe. Na ĩno nĩ horirie. Rĩu makĩambia kũrĩra ĩrakĩrĩra ĩtarakĩrĩra haha. Onao makĩamba magĩtukanĩrwo onao. Na rĩngĩ yahũrwo nĩ ĩkuoywo tondũ mũtumia nĩ egũkĩoya. Ĩĩ makĩrigwo kana nĩ namba heanire, ũcio ũngĩ akiuga tarehe namba ĩyo rĩngĩ. Onao ningĩ ĩkarĩra kũrĩa. Tũgĩkinya harĩa rĩu harĩa njĩra ya gũthiĩ roundabout ya gũthiĩ Donholm. Kwa bahati njega kana njũru rĩ, ndakorire hatirĩ njamu na hatirĩ borithi. Rĩu ndwarĩtwo tacia. Rĩu ũrĩa ngwĩciragia atĩ hau nĩho ngwĩhonokera, ngĩkora hatirĩ. Ndahoire Ngai mũno na mĩhehu. Ngĩhoya Ngai ngĩra Mwathani, Mwathani hũra andũ aya na ũtumumu. Rĩu ndakorire andũ nao maihũrĩte stage. Metereire ngari. Koguo nderire Ngai hũra andũ aya na ũtumumu. Ngiuma. Ndaumire ngari gũtirĩ wanyona. Ngĩkora ikanga rĩu twarĩ nayo ngari-inĩ rĩu. Ngĩmwĩra we ndahonokia kũrĩ andũ aya. Nĩ niĩ maĩ njakĩte. Ndaiguire ikanga rĩiga Sibebi excess. Okay. Rĩu ngĩtigwo nĩ niĩ ndĩ excess na ndĩ thĩ. Oh. Rĩu ngari negĩka atĩa? Na ngari negĩthiĩ. Oh. Rĩu niĩ ngĩtigwo ndĩ thĩ nĩ niĩ excess. No gũtirĩ wanyona ngiuma. Rĩu niĩ nani ndiũĩ hau wega. Oh, rĩu tondũ we ndũnacoka ngari. Ndinacoka ngari-inĩ. Na Ngai ndanareka ona mwanyonire ndatigwo thĩ. Ona gũtirĩ wanyonire ngiuma. Rĩu ndathire na njĩra ĩyo wĩ hau roundabout ngĩthiĩ na kũu rĩu njũrĩte. Ngĩkora mũtumia wendagia matunda. Ngĩmwĩra no wĩtĩkĩre njikare haha tondũ rĩu ndĩrona andũ acio rĩ nĩ niĩ mateng'erete ta manyumĩte thutha. Makinya hau mbere rĩ, thamiri yakwa ĩranjĩra nĩ mekũrora mamenye we ndũrĩ ho na nĩ megũkũbuata. Na rĩu nĩkĩ marakũria? Nĩ kũnjũraga. Nĩkĩ? Saimu nĩ ndĩũka gũkũhe maũndũ maya nĩ ndĩũigua gwitũ ũrĩa twakuaga. Oh, gwaku kwanyu mwakuaga ũguo. Oh, ũguo nĩ gũtũmanĩrwo nĩ ta gũtũmanĩrwo ũtũmanĩirwo. Rĩu niĩ nĩ ndĩmwendie. Oh, ũrendwo nĩ andũ magũtũmanĩire ũragwo. Nĩ andũ rĩu mandũmanĩire njũragwo. Oh. Nanyita. Rĩu koguo andũ aya mokĩte na wĩra. Ona hingo nĩgetha moke gwagĩũkĩte mũndũ hingo ĩyo. Mũndũ wa gwitũ na akamba goka akamĩka cua ndĩ hau kĩroko. Nĩgetha moke marigiti koguo mũndũ wa kwanyu gĩcagi. Koguo matiũkaga oro ũguo. Nĩ gũtũma nĩ kwendio ndende. Ũguo ũndũ ũyũ ũrauma gĩcagi. Ũrĩa ũrauma gwitũ mũciĩ. Okay, ũragwo. Njũragwo. Nĩ kwendio ndendetio. Rĩu nĩguo nderire mũtumia ũcio rĩu ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ ngĩhingũrĩra thimũ. Manyandĩkĩire message makĩnjĩra atĩrĩrĩ ona ora rĩ tũgũgwethana no tũgũkũnyita. Na niĩ ngĩmera atĩrĩ na niĩ Ngai ũrĩa ũndutire moko-inĩ manyu ndangĩnengera na moko-inĩ manyu rĩngĩ. Ũcio wanduta moko-inĩ manyu. Andũ acio atĩ mathire kũmenyera na hau mbere ndirĩ ho. Macokire nginya wĩtĩkie marĩ na ruo nani. Macokire nginya marigiti. Na igũrũ nani no igua nĩ horetie thimũ ndĩrakia thimũ ngĩhoragia. Nĩguo nĩ macokire mathiĩ marigiti andũ arĩa makorire mamwĩraga atĩ niĩ hana njini tondũ matinamenya ũrĩa nyumire. Okay. Na nĩguo ndacokire ngĩthiĩ gwa borithi gũthiĩ kwandĩkithia rĩu tondũ ũcio nĩigua nginya ndĩna message ũrĩa manyandĩke na mũndũ ũmwe nĩ ndĩramũmenya. Borithi ndamatarĩria gastory kau makĩnjĩra na we Ngai nĩ akwendete mũno. Ndathiĩ kũhũra riboti ngĩmera nĩ Ngai ũnyendete. Kau kamũtego rĩ ndũngĩhota kwĩruta oro ũguo kwanja ndamatarĩria kau ga thimũ. Rĩu Simon ngĩona Ngai ahonokia na njĩra ya mũthemba. Ũkĩhonoka gĩkuũ ũcio rĩu ningĩ ndioragirwo. Twaikarire rĩu ningĩ. Hingo ndĩraikara ningĩ Dandora gatiribũ-inĩ kau. Gwatuĩkire niĩ ndĩ wa Mũngĩkĩ. Na yani caitani arangeria na njĩra yothe ĩrĩa wangĩtigĩra atĩ. Rĩu gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ mũtumia nĩ acokete kana? Mũtumia? Mũtumia waku mwĩ nake? Gĩtiribũ kĩu twĩ nake rĩu. Oh. Nĩ twĩ nake. No rĩu nĩ ũigua tũraikara na guoya tondũ niĩ ndanakora andũ ningĩ maranje gate-inĩ ngĩingĩra. Ũgakora ningĩ andũ makuohetie. O matũmĩtwo kuma gĩcagi? Acio maumĩte Kĩandutu, kũndũ gwĩtagwo kwa Mũtatu. No nĩ andũ ndoĩ. Koguo rĩrĩa mokire makĩnjũria tondũ nĩwe. Okay. Makĩnjũria tondũ nĩwe. Ngĩmũria tondũ nĩ ngĩmũria tondũ nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ no mwene ndamũmenyaga tondũ nĩkĩ mũkwendaga. Magĩkĩnjĩra. Okay. Makwendaga gũkũraga. Makĩnjĩra aca tũgũtũmĩtwo kũrĩ we na tũtigwĩka ũguo tũgũbangĩte angĩkorwo nĩwe tondũ yarĩ twarĩ ndũgũ. Na nĩkĩ ũrorio? Saimo nĩ maũndũ nĩ maritũ. Ĩĩ, maũndũ nĩ maritũ, na gũkũ thĩ kũrĩ thũ cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Kwĩ mũndũ ona atangĩkena wĩho, tondũ ingĩ rĩngĩ wĩna kĩrigĩrĩria ũragirĩrĩria. Ũranyita? Kĩrigĩrĩria ta kĩrĩkũ hihi? Rĩu no ũkona wĩna kĩrigĩrĩria, rĩngĩ nĩ arenda gwĩka ũndũ, na ũndũ ũcio nĩ arona we nĩwe kĩrigĩrĩria. O akenda gũkweheria. Akenda gũkweheria. Ũcoke kũhingwo gũgĩtuĩka rĩu ndĩ wa mũngĩkĩ. Hau naho ndonire Ngai akĩhotania na njĩra nene mũno Saimo. No kĩgenyo kũigĩrĩrwo nĩ kũrĩa? Nĩ kĩgenyo ndaigĩrĩrwo. Nĩgetha rĩu njĩra yothe ya ũrĩa ingĩũragwo rĩ, yonekane. No nĩ ũngĩanjĩra mũtungatĩri nĩkĩ gĩkĩ ũragirĩrĩria? Tondũ rĩngĩ mbara nyingĩ cia icagi nĩ ciumanaga na mĩgũnda. Rĩu ndikĩũĩ nĩkĩ gĩkĩ. Nĩ ndĩkwĩra Saimo. Ĩĩ, nĩ ndĩkwĩra. Okay. Ĩĩ, na hingo ĩyo kĩroko nĩ ndirikanaga ndokĩrire kĩroko tene ũrĩa mũndũ okagĩra. No nĩ ndanyuaga mbakĩ. Na ngĩigua ng'arĩte nĩ mbakĩ. Tondũ ĩno ndũrĩ ũrahonoka? Ndirĩ hingo ndĩrahonoka. O, nĩ kũgũa wagũire? Hingo ĩyo rĩ, rĩu haha ndĩrakwĩra ũhoro wa gwĩka atĩrĩ, hingo ĩyo ndihonokete, rĩu haha ndĩrakwĩra ũhoro wa kũragwo haha. Okay. Nĩkĩo tũratigire ũhoro wa ũũ ndĩrakwĩraga ikuũ iria ndanahonoka. Oh, rĩu gũkũ nĩ ikuũ iria wanahonoka. Okay, nĩcio, okay, okay. Icio tũraria ũhoro wacio. Na hingo ĩyo rĩu ndokĩra kĩroko, ndaigua ng'arĩte nĩ kabakĩ. Ngĩigua nĩ ndĩrenda kũgucia mbakĩ. Ngĩkora mwanake ũngĩ warĩ hau. No ngĩtua kũmwĩtia ũguo mbakĩ rĩ, thamiri yakwa ĩkĩrega, na ĩkĩrega, na ĩkĩrega, na guoko gũkĩrega kuoya. Ngĩmũcokeria, ndamwĩtia ũguo ngĩmũcokeria, ngĩmũrekia, ona itekũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Hingo nĩguo thigari cioragaga andũ iria cietagwo kwekwe. Na nĩcio cietereire cireire icinjetereire hau ngĩũkĩra. Okay. Moka rĩrĩa monire nĩ mwatigĩra nĩ mona nĩ ndanengerwo mbakĩ. Rĩu nĩguo moire mĩcinga. Ngĩigua magoti chini. Kai. Ngĩturithio maru thĩ. Magĩũka makĩndora mbakĩ. Makĩaga. Tondũ nĩguo nĩ njokeirie ũyũ. Ndarutithirio nguo ciothe bara. Bara gatagatĩ. Ngĩrutithio nguo ciothe makĩnjetha, ngĩnengerwo tissue, mire, ngĩaga. Na hingo nĩguo makĩnjia twende, he handũ moragagĩra andũ na kũu thara-inĩ. Ngĩmwĩra pana ciendi, ngĩmwĩra nĩkĩ mwanyita nakĩo. Na hingo ĩyo nĩguo niĩ ndaigire mbu. Nake sister yakwa ena kana, kwa twagĩa kana. Akĩmwĩra aca, ke mwana ũyũ, mwenda kũmũraga, mũmũrage na mwana wake. Ũngĩkorwo niĩ nĩ niĩ. Oh, makĩtua we nĩwe ithe. Ĩĩ, rĩu nĩ nyitĩte kana na nĩ kana kanini ũguo. Na nĩ ndaiga mbu ndekĩra njamu bara, nĩ ndigana kwarĩ gathaa ka mũgithi. Ga ithaa rĩa thaa ĩmwe cia kĩroko. Rĩu andũ makĩihũra hau na nĩ handũ ndoĩkaine. Ndiakĩũragirwo. Ngĩona Ngai ningĩ ahonokia kwĩ njĩra ya mũthemba ũcio. Matianjũragire, no ũmwe nĩ anjĩrire ũcio mũthigari akĩnjĩra, okorwo ndikũinũka gĩcagi, egũtigĩrĩra nĩ ndoragwo. Nĩ ndaumire hau ngĩtwara kwĩ mũnene ũrĩa wakoragwo Kinyago, borithi-inĩ ya Dandora. Ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra ũhoro ũcio. Akĩnjĩra, akĩhe ngiri igĩrĩ. Ahe ngiri igĩrĩ akĩnjĩra nyambe nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩambĩrĩria. Ngĩmwĩra no nyambie kwendia mĩrĩngĩti. Ĩno yaumĩte ya kwĩhumbĩrwo ya manyau, ĩno ya maguoya. Ĩrĩa yaumĩte ya gwĩka atĩ ciana. Na ngĩthiĩ Iciri ngĩgũra mũrĩngĩti ĩyo ĩrĩ, ũmwe twagũraga ngiri. Akĩnjĩra wagũra wamba ũke ũnyenderie. Ngĩthiĩ ngĩmwenderia. Ndamwenderia nĩguo ndamwĩrire nĩndacenjia na niĩ maũndũ-inĩ macio rĩ, ndirĩ namo. Na akĩnjĩra reke ngũkorwo ngũikara nawe ngũrore. Ũguo ndĩreragwo kana nĩguo. Tũgĩikara nake ũguo. Ndanyitire na kashfa. Ona ĩrĩkũ. Na kumanagia na hau rĩu nĩho Ngai ahonokeirie ningĩ harĩ gĩkuũ kĩu. Nĩguo. Ndioragirwo na gũbangĩtwo ũguo. Njũragwo. Simũ nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha. Nĩguo. Mũndũ ũratwĩthikĩrĩria haha. Na rĩmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ iria tũikaraga nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ kũrĩ nginya roho wa ũiru. Na caitani ahũthagĩra andũ nĩgetha kũhukia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩguo. Na Ngai ahũthagĩra andũ nĩgetha kwambararia mĩtũrĩre ya andũ. No ũkorwo hihi woneke hihi na wone ta andũ othe ta makwendete. Ngai agĩkũhingũrĩria maitho. Nĩguo. Rĩngĩ no ũkona, andũ rĩngĩ nĩo mahũthagĩrwo nginya kũrehe destiny ya mũndũ thĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ndarĩ na mũndũ rĩngĩ kĩrĩa kĩrethwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ destiny. Yake rĩngĩ nĩ mũndũ ũgoka kũrũgamia bamĩrĩ yao, rĩngĩ nĩ mũndũ ũgoka gũteithia bamĩrĩ yao. Nĩguo. Tondũ ũmũthĩ harĩa nginyĩte rĩ, niĩ nĩ hotete kũrũgamia bamĩrĩ citũ. Nĩguo. Ona Faima ũmũthĩ ũngĩũka gwitũ ndũngiuga kana nĩ kũrĩ aciari kana gũtirĩ aciari, Nĩguo. tondũ nĩ ndahotire kuoya ithenya rĩa mami witũ na ngĩoya kĩratũ gĩake. Nĩguo. Na ngiuga ona ũmũthĩ mami witũ angĩriũka, angĩkora ciana ciake ndĩcigitĩrĩte Nĩguo. na mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ na mbere, we nona ũrĩa agũtigĩte ndangiuga nĩguo agũtigĩte. Ĩĩ nĩguo. So imwe hĩndĩ twaragia haha ngakwĩra atĩ kwĩ hĩndĩ na ũranjũria haha na ndĩrakua nĩngũka gũcokeria. Kwĩ hĩndĩ cũcũ witũ akuĩte. Okay. Na nĩguo ona andũ a gwitũ gĩcagi arĩa marathikĩrĩria Nĩ moĩ. nĩ moĩ ũhoro ũcio. Tondũ niĩ ndingĩũka haha gũkũhenia, njũkĩte haha kwambĩrĩria ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na cũcũ witũ rĩ, nĩ andũ arĩa mehingaga. Kwĩhinga. Ĩĩ. Kũrĩa na kũnyua. Ĩĩ. Ona ena mĩaka 90 no arehingaga. Agakĩhoya. Na rĩmwe ngoma rĩ nĩ ciamũhenereirie gwĩciria hinge, tondũ hingo ehingĩte thikũ 9. Na nĩkĩ arahoera? Ona no ũrigwo na nĩ mũndũ wa thikũ wa mĩaka 90. Kana arakĩhoya atonge? Aca. Nĩ maroho moru. Aya. Tareke ngwĩre na nĩ njĩra mũndũ. Fasting ndĩcenjagia maũndũ. Ndũngĩhota kũgarũra program ya Ngai. Fasting kĩrĩa ĩkaga nĩ roho waku, ĩtũmaga roho waku ũgĩe na hinya. Nĩgetha mwĩrĩ ũkarinwo hinya nĩ roho. No fasting ndũngĩcenjia atĩ ũhoe ngirathi ĩno yehere haha. Ndĩngĩehera. Ona ũngĩhinga mwaka. Ona ndũngĩhinga ũtonge. Na Nĩguo ndũngĩhinga. mũthuri ũngĩ anjĩrire. Nĩ kũrĩ principle cia gũtonga. Nĩguo. Rĩu cũcũ witũ nĩ ahingire ũguo thikũ 9. Na akiuga ndekũrĩa. Cũcũ nĩ tuonire ĩno nĩ ngoma. Ngĩigua cũcũ ndararĩa. Ngĩmenya ĩno nĩ ngoma ĩrenda kũraga cũcũ witũ. Ngĩthiĩ twamũgaganyoraga kanua. Mũmwĩkĩre irio. Tũmwĩkĩre irio. Aregete biũ. Aregete. Karenda kwĩhinga thikũ cigana? Aiga kwĩhinga thikũ 40. Ta Jesu. Ta Jesu atĩ na thikũ na nĩ wa mĩaka 90. Ũnjĩre ti ngoma ĩhamũraga. Na nĩ ndirikana hingo ĩyo twamũhe irio. Mũthenya ũngĩ no gũkua akuire. Kahi. Kiugo nĩ twakĩmũraga. Agĩũka gwĩtwo rĩ, kĩroko rĩ, agĩkorwo ndarahingũra mũrango. Agĩtwo ndarahingũra, matha ndarahingũra. Andũ makĩamua gũbunja mũrango. Mũrango ũkĩbunjwo. Wabunjwo rĩ, andũ magĩkĩmũkora ũrĩrĩ, o harĩa agĩkomete, agakoma wega. Niĩ ndaumĩte gũkũ Nairobi enyewe. Tondũ hingo twamũhe irio niĩ nĩguo ndacokire na gũkũ. Nĩguo ndahũragĩrwo thimũ cũcũ nĩ akua. Ngĩgĩthiĩ. Na kwarĩ na mama witũ aikaraga Ngong'u, nake akiuma Ngong'u na pick-up. Agĩũka nginya gĩcagi. Hingo nĩ kurĩte mũno gĩcagi. Andũ matumĩte kamacera. Tũtũ tũtanda twa gwĩkĩrwo ngũnia. Andũ makĩmũkua, tũgĩkua cũcũ witũ. Na kamacera rĩu tũmũtwarĩte mocarĩ. Atĩ nĩ akua. Tũkĩmũtwara mũrĩmo ũrĩa wa gwitũ nĩgetha pick-up ĩno gũkĩte na mama kuma Ngong'u. Ĩmũkue. Ĩmũkue. Ĩmũtware Gaicanjirũ. Mocarĩ. No twakinya hau mwanake wake akĩmũria atĩrĩrĩ. Akĩũria? Akĩũria mũtumia wa brother yake. Cũcũ nĩ mũkĩmũrorire kana ena mbeca, tondũ he mbeca ndĩramũtigĩire ndagagĩthiĩ nacio mocarĩ. Akĩmũria atĩ, aigaga nyondo-inĩ. Nĩ arorwo ndagagĩtwara nacio mocarĩ. Athiĩ kũrorwo rĩ, akĩũria, nĩkĩ mũreka mbeca ciakwa agĩũkĩra? Cũcũ wanyu akiuga ũguo? Mbeca cia gwetwo. Mbeca cia gwetwo aigire nyondo nĩ ciagĩkĩrĩtie. Na mũmũtwarĩte mocarĩ? Na tũmũtwarĩte mocarĩ. Na hingo nĩguo tũmũkuĩte andũ tũroka tũkĩmũcenjanagia tondũ kurĩte, nona ũrĩa kuraga. Kurĩte. Andũ maroka makĩmũcenjanagia tondũ mũndũ rĩu akuĩtwo nĩ andũ ana. Aigire mbeca cia gwetwo. Okĩrire ihenya akĩũria, Nyina Mbũi, nĩkĩ mũreka mbeca ciakwa? Nĩkĩ mũranjũria? Nĩkĩ mũranjũria? Ngai, andũ arĩa mamũkuĩte makĩrekania macera. Cũcũ aikũrũkire ihenya. Enyika. Na kuma hingo nĩguo ndaigaga ndacokire cũcũ rĩngĩ. Nĩkĩ? He ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Ũkarora nginya andũ arĩa manahinga thikũ nyingĩ, nĩ arĩa ma-directagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩkira ũguo Soimo uge nĩ ũkwĩhinga thikũ 40. Ũthiĩ ũrore thĩinĩ wa Biblia, andũ arĩa othe maikaraga thikũ 40 nĩ andũ arĩa Ngai makoragwo amarĩirie. Na tugaga angĩkorwo nĩ ũkwĩhinga na ndũrahoya, ũmenye kĩrĩa hingo ũrekĩra Hinya. Nĩ roho na roho wothe mũru no ũkũigĩre. Okay. Rĩu ũgũkora hingo kĩrĩa ũra empower nĩ maroho. Oh. Na nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga nĩ ndĩrarĩirio. Ndĩrerirwo njĩke atĩa tondũ kĩndũ kĩa mbere ti mĩgambo yothe yumaga kũrĩ Ngai. Okay, ũguo ũngĩhinga na ndũrahoya he roho ũra empower. He roho ũra empower na nĩ ũgwati mũnene mũno. Okay. Nĩ ũgũkora Ĩyo mũndũ ũiguaga akiuga nĩ arehinga nĩ ũndũ nĩ arenda gũ slim. Ndũngĩhinga slim. Atĩ nĩ arenda kũ lose weight. Aca. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũguo ta thiĩ ũkarora ona ta rĩu ũmũthĩ ingĩhinga ta rĩu ũmũthĩ ona ndĩhinge thikũ ta 10 rĩ kana kiumia kĩmwe kana thikũ 3 rĩ ũkoraga hingo mwĩrĩ waku wothe rĩ ndũreka atĩ nĩ wahĩnja no wambia kũrĩa ũcokagĩria na kiumia kĩmwe. Nĩ tofauti koguo ndũngĩhinga ũcirimu na wake ndũngĩhinga atĩ ũcenjie maũndũ. Aca. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩ nĩ roho witũ twĩkagĩra hinya okorwo hingo twĩhinga nĩ roho mũtheru wa Ngai na ũkagĩa na closeness na Ngai. Na Ngai. Tondũ mwĩrĩ ũmenye mwĩrĩ ũyũ ndũngĩona Ngai. Koguo hingo cũcũ witũ ehingĩte rĩ kĩrĩa aihũrĩirie tondũ ndahoyaga rĩ nĩ maroho mambĩrĩirie kũmũhũthĩra. Okay. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ ũguo tũraria nawe ũguo maita maingĩ aragia na maroho tondũ arĩ o muoyo. Arĩ o muoyo. Okay. Aragia na ndacokire we aragia ũkoraga nĩ maroho mararia nake ta we hĩndĩ ĩrĩa kũruga irio akaruga irio atĩ nĩ father ararugĩra tondũ marĩ andũ arĩa Catholic akarugĩra atĩ father na ũgakora ekĩrĩte irio ta cia andũ ta 5 we nĩ aramona no gũtirĩ andũ. No gũtirĩ andũ. Haya. Nĩkĩ tondũ hingo rĩ nĩ maroho nĩmo mareka atĩa nĩmo marambia kũmwarĩria. Koguo nĩ wega kwĩra mwĩroreri witũ haha atĩ angĩkorwo ndũrahinga ũhoe tiga kwĩhinga. Nĩguo. Tondũ ona kwĩhinga kũu gũtirĩ ũndũ kũngĩcenjia. Rĩu koguo nĩ wega ũkĩmenya ũguo mbara ĩyo ya maroho. Nĩguo. Simon rĩu cũcũ acoka e mũndũ tofauti biũ. Ũrumanaga. Akwambia kũrumana o hĩndĩ ĩyo. Oka rĩ. Rĩu nĩ ikũrũka. Nĩ mũkũmũrũmĩrĩra. Nĩ twamũrũmĩrĩire rĩu tondũ okĩra ahana mũgũrũki. No nĩguo njokaga kũ realize kuma hingo nĩ roho wake waiyĩtwo. Na korwo nĩ twamũtwarire mocarĩ no angĩekire atĩa? No angĩakuire. No angĩakuire. Nĩ Ngai wamũiguĩrĩire tha. Agĩcoka. Tondũ roho nĩ ũiyagwo nĩngwĩrire haha. Maroho nĩ maiyagwo na maroho kuma ũmũthĩ ũguo no ũkore nĩ ũkoraga mũndũ ũrarĩ mwega nginya ciana citũ ũgakora mũndũ ũrarĩ mwega ũgacoka ũgakora thĩinĩ wa mĩtũrĩre yake acenjia na kĩũndũ ũtangĩhota gwĩcirĩria. Hingo nĩ roho wake woyo wacenjanio. Wanyita rĩu cũcũ witũ roho wake wacenjanirio rĩngĩ akĩheo gacũcũ kangĩ karĩ koru mũno. Cũcũ ũrĩa warĩ mwega mũno rĩ roho wake rĩ ũgĩthio nake rĩu nĩ kĩbonde gĩkontrolagwo nĩ roho. Reke ngwĩre Simon ũngĩthiĩ na gũkũ Mombasa nĩ kũrĩ andũ metagwo ciana cia gĩtĩ. Ciana cia gĩtĩ. Ũgakoraga thĩinĩ wa family ĩmwe kwĩna mũndũ ũmwe bubu kana mũndũ ũmwe ndikũrenda kuga ũguo kĩonje. Na gũtuĩka nĩo makoragwo point of contact na maroho. Na ũkarora mũno nginya andũ arĩa ona to Mombatha nginya gũkũ nginya gũkũ nginya Gĩkũyũ-inĩ nĩ he mũthuri wa njĩraga atĩ no ũthiĩ ũkore family kũrĩ andũ acio nĩ atongu mũno no he mwana ũmwe ũhanaga ta atarĩ sawa na nĩ aroragwo mũno ũkamenya hau ĩyo nĩyo point of contact. Ona andũ aingĩ mendagia ndawa cia kũrebia nĩ matiagaga ciana ta icio. Andũ aingĩ mendagia thahabu ndĩrenda kuga ũguo. Nĩ ihũthĩkaga ũguo. Rĩu koguo no ũkore mũndũ ta ũcio rĩu ta cũcũ ahũthĩkaga kana roho wake ahũthĩkaga rĩngĩ ena ũndũ arahingia thĩinĩ wa family ĩyo. No ũkore rĩngĩ arahũthĩka nĩ caitani atekũmenya. Okay. Rwana agĩkwĩra atĩ kairĩtu karĩa kaumaga Paũlũ thutha. Biblia yugĩte ko kenyewe karehagĩra aciari ake baida kũringana na ũndũ ũcio gekaga. Na nĩ kamenyaga Paũlũ na gakaiga ici nĩ ndungata cia Ngai. Simon nĩ tũrĩ ũkaha kwaria ũhoro wa family spirit. Na mũndũ ndakana gũticia atĩ tondũ nĩ aramenya maũndũ. Hau nĩho andũ a Ngai marorĩra. Demons nĩ imenyaga mũno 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 mũno. Na ikĩo tũigaga nĩ ikona third eye. Koguo ngoma nĩ imenyaga mũno. Na nĩ ihotaga gũkũra na maũndũ. He andũ angĩ ningĩ twĩtaga palm reader. Palm reader nĩ arĩa mathomaga guoko. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũkanetĩkĩre gũkanengere mũndũ guoko gwaku atĩ agũthome. Nĩkĩ? Nĩ witchcraft. Okay. Tondũ namenya guoko gwaku rĩ nĩkuo gũkuĩte indo ciothe. Nĩkĩo kwĩraga atĩ thoma rehe guoko. Wa gatatũ nĩ tũroka kwaria maũndũ maya. Tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩyo ĩngĩ. He andũ angĩ ona ũmũthĩ ũguo metĩkĩtie njata iria ikoragwo thĩinĩ wa ngathĩti. Ndona he njata ikoragwo ngathĩti-inĩ na nona andũ magũraga ngathĩti through athome njata. Nĩ ĩkoragwo na page ĩkoragwo na njata kwa waciarirwo Januari, kwa waciarirwo mweri wa 2, kwa waciarirwo mweri wa 3. Tauni yakwa yarĩ ya mweri wa 9. Tugaga ũngĩbuata njata icio mũno maũndũ macio ũgũkora ũguo ĩraria nĩguo. Na ũthiĩ ũkarora andũ acio arĩa makoragwo mandĩkĩte nyamũ icio nĩ andũ metagwo Shem, nĩ ithĩramu, tondũ nao nĩ metĩkĩtie njata. Rĩu kuga ũngĩkate njata ĩyo hingo no wahingũra nĩ wenyitithania, nĩ wa connect na mũndũ ũcio. Koguo kuma hingo ĩyo rĩ nĩwe kwambĩrĩria gũ control njata yaku, mũtũrĩre waku ũrĩa ĩkwenda. Rĩu wamũnengera kwĩ mapepo mambĩrĩrie gũ control. Koguo mendo ũtinde ũkenete nĩ tondũ nĩanĩte pini yaku ya thimũ, koguo ĩgũtinde ĩkĩhũthĩrwo ũguo ũrĩa wetĩkia. Koguo nĩ wega andũ a Ngai twĩtĩkĩre kwaga gwĩka maũndũ macio marĩa mangĩtũma mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na maroho mambĩrĩrie gũtũhũthĩra. Tondũ nĩ tũraiga twaiga Caitani ndahũthagĩra kĩndũ oro ũguo gĩtarĩ na gĩtũmi. Saimo ndakũrire kumanagia na hau Caitani rĩu ndekũndiga. Ndakũtiga bado? Ĩĩ. Ndakũrire he hĩndĩ nĩ ndainaga tũrwĩmbo. Okay. Twa kũgoca Mwathani. Okay. Ĩĩ, na niĩ he hingo ndaikaraga haha Gĩthũrai. O rĩu nĩ uma Dandora? Nĩ ndauma Dandora. Ndoka gũkũ, hĩ mũtũrĩre kũu wanditũhĩra ĩ. Okay. Dandora ĩ. Ndorũra. Ndoka ndona tũbeca ndarekondi tũrwĩmbo. Okay. Wona wĩini nĩguo ũratigia. Wona wĩini nĩguo ũratigia. No ndaigua ndĩna kĩndũ gĩa kũina. Tondũ ona gwitũ ndagĩtũra nyinagĩra andũ macakaya. Na hingo ngeragwo honoke ngarega. Rĩu wĩna ũndũ ũcio wa ũini ũkũgucia andũ aingĩ mũno. Ndagucagia tũgathiĩ macakaya kũrĩa gwakuo. Rĩu ndoka gũkũ Nairobi nĩguo ndarekondire tũrwĩmbo twakwa. Rĩu mwoka Gĩthũrai? Ĩĩ, twoka Gĩthũrai. Tũrwĩmbo rĩ tũtigũthiĩ onakũ. No we ũragathikĩrĩria. No nĩ ndĩragathikĩrĩria. Rĩu hingo ndindaga na tũ CD. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wahikania kana? Hingo ĩyo rĩ, nĩ ngũhikania. Okay. Ndĩna mũtumia. Tũgũkinya hau ũrĩa gũka kũhikania. Tũrwĩmbo ndatũthikĩrĩria, ndatũthikĩrĩria. Niĩ he na mũndũ twaikara nake mburoti. Mũtumia. Mũtumia? Ĩĩ. Okay. Twaikara nake mburoti ĩmwe. Okay. Na mũtumia ũcio arĩ mũkuũ kuma haha gũthiĩ na gũkũ thĩ. Koguo ndagĩtua gũthiĩ nja rĩ, athiaga na mĩtĩ. Na mũtumia ũcio nĩ ateithagio nĩ mũtumia wakwa mũno, tondũ rĩu nĩigua twakombora nyũmba we nĩ neighbor yakwa. Okay. Rĩu okorwo nĩ ta gũthiĩ nduka, okorwo nĩ ta gwĩka maũndũ marĩa mothe arenda, Ndangĩhota. ndangĩhota. Koguo arahũthĩra ũ? Mũtumia waku. Mũtumia wakwa. Okay, okay. Na mũtumia ũcio rĩ, niĩ ndaingagĩra nyũmba ĩyo. Ngambĩrĩria kũhĩa tarĩ magũrũ, magũrũ makwa magakua. Waingĩra nyũmba ĩyo? Ndaingĩra nyũmba ĩyo. Ngaigua magũrũ makwa mothe, magũrũ makwa nĩ makua. Ngaigua tarĩ mwaki ũranjina. Na kumanagia na hau rĩ, mũtumia ũcio rĩ, nĩ nyendaga kwĩra, nĩ kwĩra andũ aya, ti kũndũ guothe ũraigua atĩ kwanja ndinoka kũhũra mũndũ. Atĩ andũ arĩa atĩ mahundumagĩra nyũmba. Okay. Nĩ ngwenda gũkania andũ, na ti kũndũ guothe atĩ ũigue atĩ kwĩna kũrahundumwo. Ti kwĩna huduma. Ti kwĩna huduma. Nyũmba. O nyũmba. Ũgateng'era. Nĩ tani nĩ ndungataga, no ti nyũmba. Nyũmba nĩ gwa gũkomwo na nĩ kwa maũndũ maku. Okorwo nĩ maũndũ maya mangĩ mothe motungata nĩ kanitha. Nĩguo. Na ndinoka kũhũra mũndũ, no ngĩigua andũ aingĩ atĩ maratungata na matirĩ kanitha. Wĩcirie mũno. Ĩĩ, wĩcirie mũno. Ngai ndangĩhota gũkũhe ministry amĩhe gwaku nyũmba age gũkũrũgamia, na gũtirĩ mũndũ wĩtagwo baba ũtarĩ ciana. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu mũtumia ũcio okaga nginya akaiya atumia ene. Atumia mokaga kũu Saimo atĩ nĩ kũhundumwo. Ũkaigua mũndũ egũkĩte na kĩ atĩ arĩraraga kũu. Haiya, ta tũtai tũthiĩ hau ũkahora ũndarĩrie wega. Ũrĩa gũgũthiĩ nĩguo gũkinya kũu. Mũtumia waku no ũramũhũrĩra nguo? No ũramũhũrĩra nguo, no ũramũka atĩ maũndũ mothe. Mũtumia ũyũ mũkũrũ? Mũtumia ũyũ mũkũrũ. O, nĩ kũhundumĩra, akoragwo na huduma? Akoragwo na huduma. Kũhoera andũ kana? Kũhoera andũ. Ĩĩ, atĩ nĩ arahoera andũ. O, rĩu andũ marauma kũndũ na kũndũ magoka kũhoerwo. Ĩĩ, magoka makaingĩra kũu. Okay, na we wanjĩra atĩ waingĩraga kũu ũkaigua? Ndaingĩra nyũmba ndaigua magũrũ makwa mothe mahana tarĩ mwaki. Makandura. Kũganda? Kũganda. Ngaigua ti ta ndĩ na magũrũ. Roho waku na waku ndwatwaranaga. Ndwatwaranaga. Ũkaigua ũguo. Ĩĩ, na nĩ tondũ ndahoyaga mũno hingo ĩyo rĩ. No ndakĩaga ngaigua no korwo rĩkĩ, reke hoe. Handũ haha mũtumia ũcio rĩ ndiramwĩtĩkia. Arabu nĩ gwokaga andũ mokaga na makari manene mũno. Haya kũu. Na maita maingĩ mokaga ũtukũ Caimo. Kũu ndwakĩagĩrĩirwo wĩihũrĩrie. Mokaga na makari na mandu gũka okorwo nĩ ta mokari wonaga rĩngĩ moka maingĩra nyũmba ĩkahingwo. Okay. Ndũkĩmenya maũndũ marĩa megũtinda magĩkwo kũ. Magĩkwo kũu. No arakora na ũhoro wa Ngai. Niĩ nĩanjĩrire atĩrĩ mũthenya ũmwe niĩ kũringana na ũrĩa ũndeithĩtie na ũrĩa mũtumia wakwa andeithĩtie niĩ nani nĩngagũteithia. Okay. Kĩnja kwĩ mũndũ ũkaga gũkũ na nĩ mũmeremerekia. Mũmemerekia. Ĩĩ. Okay. Wa redio fulani. Okay. Akĩnjĩra rĩrĩa egũka no ngakonithania nake. Okay. Ndirikana akĩnjĩra gũgũkorwo kwĩ Wednesday. Agoka kwĩ Wagatatũ. Wagatatũ kau gagĩkinya. Mũtumia ũcio akĩnjĩta ũrĩa ũka. Mũmemerekia ũrĩa? Mũmemerekia. Nĩ mũndũ ũĩkaine? Ĩĩ. Mũno? Mũno. Haya. Nĩ cerebu. Haya. Ĩĩ. Ndũgĩtwĩre nũ. Aca. Aca. Njĩra. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Wa redio cia Gĩkũyũ? Ĩĩ, wa redio cia Gĩkũyũ. Mũndũ ũĩkaine biũ? Mũndũ ũĩkaine biũ. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Rĩu we rĩ, rehe tũrwĩmbo twaku nyambe thiĩ thikĩrĩrie. Okay, mũmemerekia ũyũ agĩkwĩra ũguo. Ndacithikĩrĩrie nĩ ngoka na nĩ ngũhũrĩra mũkũrũ thimũ. Mamu, amwĩtaga mamu. Nĩ ngũhũrĩra mamu thimũ. Oka rĩ, nĩ ngakwĩra nyĩmbo ciaku ũrĩa ndacigua. Ngĩkĩmuona CD ciakwa. Agĩthiĩ nacio. Oka anjĩrire, hĩ, ndaiguire na nyĩmbo thaka mũno. Na rĩu niĩ rĩ, nĩ ngwĩrutĩra. Nĩ ngũgũteithia. Na ngũtigĩrĩra wateithĩka. Okay. Ngĩheo mwĩhoko ĩ. Tũgĩkĩbangana. Atĩ Thursday rĩ, nĩguo ngatwarwo station ĩmwe ya gũkũ Kenya. Niĩ kana kau gakinya. Caimo ndambire kũiguithĩka, niĩ ndiraiguithĩka ona kĩ. Kĩũndũ kĩu nĩndĩrakĩmena, thamiri yakwa nĩĩrarega, ndĩraigua ca, ndirabatara gũthiĩ. Na ngiuga atĩrĩ, na tondũ he kawĩra ndarutaga marigiti, ngiuga na ndathiĩ nĩnguona ngiri ciakwa igĩrĩ gaita ngĩthiĩ kawĩra kau. Na ngĩtua matua na ndigũtinda ngĩthiĩ, na ndikũmwĩra. Niĩ ndaingĩrire mbathi ici cia Gĩthũrai. Ndaingĩra ũrĩa mũndũ athiaga kũhĩtũka nĩgetha athiĩ njikare gĩtĩ rĩ, mũbuto wakwa wanyitirwo nĩ gĩtĩ, ũkĩnyitirwo haha mũhuko-inĩ. Okay. Ũgĩtarũrwo nginya na gũkũ kĩanda. Rĩu koguo ndũngĩthiĩ wĩ mũtarũku. No nginya ũcoke nyũmba. No nginya njoke nyũmba. Ndacoka nyũmba ũguo ngĩthiĩ kumĩra rĩ, akĩhũrĩra thimũ. Ũrĩa mũmemerekia. Ũrĩa mũmemerekia. Kĩnjũria wĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ haha, nĩ kumĩra ndaumĩra. Kĩnjĩra hingũra haha Mirema, harĩa bengi-inĩ ya cooperative. Okay. Haha Cima. Wanjĩra, ngĩmũkora. Rĩu nanga ona akĩnjĩra nĩ ũkũngora haha ndũgamĩte na ngari. Ngĩkora na gĩkari kĩnene mũno. Akĩnjũria nĩwe ĩ, kĩingĩre ngari tũgĩthiĩ. Tũgĩthiĩ hau Rwecambu. Akĩnengere ngiri ona nĩ aranengere ĩkĩrwo maguta. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mwaũra ĩ, nĩ wega mũno. Ona tũgĩthiaga redio-inĩ rĩ, ithuĩ tugaga twambie na Ngai. Kwambia na Ngai. Ĩĩ, Ĩĩ, niĩ nĩkĩrĩ guo wega mũno. Ngĩmwĩra nĩ wega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwambia na Ngai. Kĩnjĩra niĩ he mũtumia ũndeithĩtie mũno. Na mũtumia ũcio rĩ, kũu nĩkuo ndeithĩkĩire. Na nĩ wega twambĩrĩrie nake. Gũkũ wonaga ngĩthiĩ rĩ, kwa mami ũcio rĩ. Mami ũcio nĩonaga maũndũ, mamu, amwĩtaga mamu ũcio, nĩonaga maũndũ, no ndahotaga kũnina maũndũ macio. Okay. No mũtumia ũrĩa rĩ, we nĩahotaga kũnina maũndũ macio. Okay. Akĩnjĩra nĩ tũgĩthiĩ. Ndaigua ngiri nĩ ndamba ndathecwo ngiri. Ĩ mũhuko, nĩ ndwakĩrĩhwo mũthenya. Tũgĩgĩthiĩ ũcio. Na kaĩ ena bata nawe atĩa mũndũ ũyũ? Ĩ, ena bata. Please, present ũyũ ũrakwĩra nginya wĩingĩre ngari-inĩ. Ĩ, ndaingĩra nginya ngari. Ndakĩmaka. Ĩ. Tũkĩingĩra ngari. Ũcio o mwĩhoko. Mwĩhoko ĩno ya Gĩthũrai? Ĩno ya Gĩthũrai. Twathiĩ rĩ, twaingĩrire kanitha. Kanitha? Ĩ. Kwĩna kanitha. Kĩnyamũ kĩhana tarĩ kanitha, nĩ kĩarĩ akĩte nyũmba gwake. Okay. No gũkũ kwĩna corridor. Corridor-inĩ nĩho andũ maramba gũthomera. Okay. No Caimo niĩ ndaingĩra ũguo rĩ, thamiri yakwa nĩ yanjũkire mũno, ngaiguaga ndiganĩire. Okay. Ndaingĩra kũu. Arabu nĩ akorire mũndũ ũmwe warĩ kũu gwĩtuĩka atĩ ahũrire thimũ thaa kenda cia ũtukũ. Gwatuĩka atĩ niĩ, ndĩ namba ithatũ. Koguo nĩ arathiĩ na mũndũ. Already ndaheo namba. Ũguo already nĩ ũkũbukĩtwo? Nĩ mbukĩtwo. Ũguo ũyũ presenter agũbangĩte tene maũndũ maku? Arabangĩte o ira. Ira ũtukũ thaa kenda? Thaa kenda. Okay. Koguo na atĩ ngabukĩrwo namba. Okay. Hĩ, niĩ twakinya ũguo mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu akĩnyonania na ũyũ wa, ũyũ mũthu-, ũyũ mwanake ũyũ. Ũyũ wa kũbukĩra namba. Wa bukĩra namba. Nĩguo mwanake ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũkwega mũno ũrũgamĩrĩre kũndũ gũkũ na ũrĩa ũkwĩrwo kũndũ gũkũ ũrĩ wĩke. Nĩwona ũcio wa kũrehe? Ngĩmwĩra ĩ ndũmũĩ. Ngĩmwĩra ĩ ũcio tongeire gũkũ. Ngai niĩ hau noho ingĩamenyire bas. Kĩnjĩra rĩu ndũgĩkĩũragĩcia nĩ Ngai. Thamiri yakwa nĩ ĩrarega. Tũingĩra rita rĩa mbere rĩ kanyũmba ka mbere. Kĩigua mũndũ akwĩra ũtongeire gũkũ. Atĩ ũcio ĩrathimĩirwo gũkũ. Indo icio ciothe enacio. Oneire gũkũ. Tũkĩingĩra kamũrango ka mbere ũgĩtuĩka nĩ gagwĩtheria. Kau karumu ka mbere. Rĩu gwĩtheria atĩa? Wambe atĩ ũhoe. Niĩ ndageria kũhoya rĩ. Matirakĩra haha. Tiga kĩ rĩu gũtirĩ kũndũ marathiĩ ona no manyite na guoko. Gũtirĩ kũndũ marathiĩ mahoya. Ngĩgĩtheria onake nĩ agĩtheria tũingĩrie karumu kamwe nake. Rĩu acokire akĩnjĩta akĩnjĩra ndetwo wĩra-inĩ na ihenya mũno. Mũtumia ũyũ. Rĩu ũkũndwarĩte. Rĩu we rĩ wĩ namba 3 na ũrĩa mũkwaria rĩ ndũkahũrĩre na thimũ yaku. Ũhũre na namba ya mwanake ũrĩa. Na kumanagia na hau rĩ nĩ ngũgũteithia ũrĩa mũkwaria na mũtumia ũrĩa ũrĩa kuga njĩke wĩke. Ũguo nĩguo ngũgũteithia. Aiya agĩgĩthiĩ akĩndiga. Niĩ ngĩkinyĩrwo ndakũra ndaingĩra karimu ga kerĩ rĩ ndakorire andũ mahana tarĩ andũ akuũ. Te andũ akuũ? Tarĩ irimũ. Mokĩte kũhoerwo kana? Niĩ ndiũĩ kũu makomete thĩ tondũ nĩ kũndũ ta gũkũ mĩgeka-inĩ. Imũndũ tarĩ matairaita. Kai. Nĩwona ĩ? Ngĩkora andũ acio mũthemba ta ũcio kũu ti andũ mena ta marĩ na kĩongo kĩega andũ mataremenya. Na nĩ andũ aingĩ? Ĩni. Andũ aingĩ biũ. Arũme na atumia? Arũme na atumia makomete kũu thĩ. Hai, ũndũ ũcio ũkĩamba ũkĩmakia. Ngĩingĩra rĩu karumu ga gatatũ nĩko ndakorire rĩu nĩkuo raini ĩkĩaragwo. Ngĩgĩthiĩ namba 3 o ĩrĩa ngwĩrĩtwo. Hau nĩho ndonire rĩu ningĩ harĩa mbere rĩ hena kĩneti. Rĩu ũrĩa ũramũhudumĩra harĩa rĩ mũtiramuona. Ngĩgĩkinyĩrwo rĩu wa mbere wa kerĩ kĩingĩra niĩ wa gatatũ ngĩkinyĩrĩrwo. Ndakinyĩrĩrwo rĩ nĩguo ũyũ okire rĩu he handũ akĩirwo mũtumia ũyũ rĩ akĩirwo kabuthi-inĩ. Ũrĩkũ rĩu? Ũyũ ũrahuduma kũu. To no mũtumia? Nĩ mũtumia mwerũ. Ngai. Ahana mũthũngũ. Atĩ kabuthi? Nĩ kanyamũ athondekeirwo tarĩ gathandũkũ tarĩ ka ota fulani araikio. Araikio thĩinĩ. Rĩu ndũngĩmũkuhĩrĩria. Arabu rĩ hokaga ndutura igĩrĩ nĩgetha oke rĩ ũrĩa nĩ aumĩte nja ũyũ wa kwarithania raini. Koguo rĩ ndutura iria ciokire harĩa akĩaria na ndutura. Akĩaria na ndutura? Mũtumia ũyũ. Ngai na ndũre. Ũrona nawe ũgĩetereire atĩ nĩ roho mũtheru wa Ngai no wetereire ũteithĩke Caimũ. Wa ngoma wa kwaria na ndutura. Ararĩ na ndutura na ciathiĩ rĩ ciathire kwanja ikĩgĩra ũyũ. Gũgĩtuĩka kũratuĩka neane moko makwa. Niĩ ndanyitirwo moko ũguo. Ngĩthiĩ ngĩtwara moko makwa kwĩ mũtumia ũcio. Kwĩ mũtumia ũrĩa? Mwerũ. Mũrĩa mwerũ. Nĩndendire kũmenya harĩa akinyĩte. Ndathiĩ ndarora rĩ ndonire tarĩ kĩmburu tarĩ itu. Harĩa akinyĩte? Harĩa akinyĩte na thĩ. Ngai. Mũtumia ũcio nĩ ambĩrĩirie kwaria na lugha ingĩ hau. Lugha itaranyita. Akĩambĩrĩria kwaria nacio akĩoya moko make akĩambĩrĩria kũhutithia. Atĩ atĩa? Akĩoya moko make akĩambĩrĩria kũhutithia nyondo. Mao maku? Rĩu make akanyita makwa make arĩu akanyita moko akambia kũnjĩka ũguo. Akũhutithia nyondo? Na no mahoya? Na no mahoya. Atĩ nĩ kũhoya arahoya. Niĩ rĩ nĩ acokire akĩhe 6,000. Akĩingĩra rĩu hau rungu ngĩona inama. Akĩnjĩra ke mbeca ici na ũngĩkarĩo nĩ thĩna ndũkanarege gũka kũgĩra mbeca gũkũ. Koguo akĩnjia mũrango gũkũ wĩ waci. Kaũndũ gothe ũngĩenda kaũndũ ũkaga gũkũ. Niĩ rĩ ngĩkĩrĩkĩrio ngiuma thiĩ ũrĩa ndagĩthire o ũrĩa ngĩrirwo rĩ nengere mwarithania wa raini thimũ maranĩrie. Hau nĩho ndamenyire Simon nĩ ndaingĩra mũtego-inĩ. Tondũ twarĩkia kwaria na mũtumia ũcio ndaneo mbeca iria rĩ ndaiguire tarĩ gakobia ndekĩrwo mũtwe tarĩ kaburanda nona tarĩ kaburanda gakuoha. Ndaiguire kanyitĩte nyitĩtwo mũtwe ngĩigua kĩũndũ kĩngĩ ngĩigua kĩũndũ kĩũru Caimũ. Rĩu arabu rĩ ũrĩa rĩ mwanake ũrĩa rĩ nĩ ngĩrirwo rĩu ahũrĩre ũrĩa ũkũkĩndwarĩte presenter amũhũrĩre thimũ. Amũhũrĩra thimũ rĩ niĩ ndathekereirwo ithekero rĩngĩ. No wa gũthekerera? Ũyũ rĩu ũyũ ũndwarire. Presenter ũyũ? Agĩgũthekerera? Ĩĩ, mwari atĩa? Nĩ ũraigua ngoma ĩgũgũthekerera. Kai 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 kai. Ndathekereirwo. Gũgĩcoka gũgĩtuĩka nengerwo ngari ĩyo. Ĩrĩkũ? Ngari rĩu ũyũ angue na ngari yake. Ũyũ mũbangithani wa raini inũkio. Na hingo rĩu ndĩna mbeca na mbahaca. Ndakinya Gĩthũrai ngĩmwĩra ndikwamba kũinũka tondũ rĩu ndĩrenda ũndũ mũndũ ngũcia nake kahoro gaka, arabu ndĩraigua kĩũndũ kĩũru mũno, arabu ndĩrenda mbeca ici niĩ ndiratikia mbeca ici, ndĩrenda handũ ngĩcinyua. Nĩngĩkora mũrata ũngĩ wakwa tũgĩcinyua. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, ona tũtanauma hau kaũndũ ndakuũkĩrwo, andũ aya rĩ, kũndũ gũkũ gũtiarĩ kwega na njĩra ĩno. Either mũndũ ũyũ rĩ, nĩwona gĩtheko kĩu agũthekerera, no korwo nĩ njata ya kwendaga kũiya. Nĩwona? Na ngwĩciria we ũngĩatuĩkire ũmwe wa aya me gũkũ makomete aya makĩgĩte, tondũ nĩkĩ andũ acio mekaga kũu? Tokorwo nĩ arĩa mokaga magakĩgĩrio kũu. Kũndũ kũu gũtiarĩ kwega. Na noigua nginya nĩwetio moko. Ĩĩ, na moko makwa nĩneanire. Rĩu mbeca icio rĩ, ndacinyuire, igĩcoka ikĩrega gũthira. Wathiĩ njohi-inĩ rĩngĩ? Ĩĩ, ndathire njohi-inĩ. Mbeca icio itiathire ngĩinũka nacio mũciĩ hwaĩ-inĩ. Niĩ mũtumia nĩ anjũririe ngĩkĩmwĩra, hai, kũrĩa thire? Hai, kũndũ kũu ndinagwĩtĩkia. Arabu mũtumia ũyũ na nyĩmbo ndũnaneana? Kũũ, ũhoro ũthirire. Ngai. Nyingĩrire box. Ũhoro nĩ wathira nginya wa nyĩmbo? Ĩndĩ agĩkwĩra rĩu hau he kaũndũ, we nĩwe nĩ destiny yaku ya kagate. Ĩĩ. Niĩ rĩ, rĩu ũmenye niĩ nĩ ndainũka rĩu kĩroko. Kĩroko gwakĩa rĩ, nginya ũyũ wandwarĩte, ũyũ wanjĩraga atĩ nĩakandeithia rĩ, ũyũ ũhoyagĩra andũ gũkũ rĩ, ũyũ mũkũrũ, ũyũ mũrata waku, ũteithagio nĩ mũtumia waku, ũteithagio rĩ, ndekwenda nginya kũnyona. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Ona kũnjũria atĩ kũrathire atĩa kana nĩ mũrathire, ũcio ndambire kũnjũria kĩũria ona rĩ. Niĩ nĩ twaikari- Ũguo marutaga wĩra hamwe. Ĩĩ, nĩ twaikarire Thursday ĩyo ĩgĩkinya. Ĩyo ĩngĩ. Mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ. Ũrĩkũ? Ũyũ rĩu wandwarĩte presenter akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mathĩ ũcio wa mwĩhoko rĩ, aiga tũthiĩ nake Ngong'u tũkehinge. Hei. Mũkehinge kĩ? Atĩ fasting. Nĩ ũndũ wa kĩ? Niĩ ndiũĩ. Na nĩguo nĩ gũteithio ndateithagio. Ngĩmũcia niĩ ndingĩoneka. Akĩnjũria ũkoneka rĩ. Ngĩmũhenia, ngĩmwĩra nanga mande ĩno ĩngĩ. Agĩetera mande akĩhũra thimũ, ngĩmwĩra niĩ ndingĩoneka. Ningĩ rĩ, niĩ ndirĩ mũhonoku. Koguo ndingĩthiĩ gwĩka atĩa? Kwĩhinga. Kwĩhinga. Ngĩmwĩra niĩ ngĩtakĩrĩ mũhonoku, nĩ ndeyũragia ciũria icio. Niĩ mũndũ akĩhingaga mũndũ mũhonoku. Ndarega rĩ, nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, ngĩtũnengere indo citũ. Indo irĩkũ? Nĩ mbia. O iria ũraheirwo? Iria ndĩraheirwo. Okay. Iria mbia ndiakĩhũthĩrire. Presenter nĩwe wakwĩra ũguo? Ĩĩ. Anjĩrire Mathĩigua mũcokerie mbeca ciake. Mũcokerie mbeca, kwanja ahũthĩrire kiugo kĩu. Mathĩiga ũtũcokerie mbeca citũ. Hĩ, rĩu kĩamba gũtukanĩrwo. Kũrĩa ngũruta mbeca na hingo kuona mbeca, same hingo ĩyo nginya ona kĩ, mbeca iria ciathira, niĩ ndaikarire mũtũrĩre mũritũ mũno. Mbeca icio ciathira? Ciathira. Rĩu nginya cũcũ ũyũ nĩ mũmũhĩtanirie, rĩu mũtiraria? Ndarĩ anjũria kana nĩ twahĩtania, na ti ũndũ ndamwĩka. Niĩ tũkĩhĩtania, mbeca ciakwa igĩthira, ndĩraruta mũtũrĩre wa kũhacwo atĩ kuona ngiri gũikia mũhuko wakoragwo wĩ ũndũ ũgwati mũno. Na ndiramenya nĩkĩ. Na hingo rĩu ngoma arenda atĩ mbeca iria rĩ, rĩu kĩũndũ kĩrĩa arenda atĩ rĩu ithe ndiĩrĩirwo ndona thĩna ngacoka. Rĩu arenda thĩnĩke nginya njoke kũ. Oh, ũcoke kũrĩa. Njoke kũrĩa. Nĩguo. Na nĩ ndĩraigua na thamiri yakwa kũndũ kũu niĩ ndatwarirwo kwa ngoma. Ti kwega ona. Ĩĩ we, kũu nĩ kwa ngoma. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, ũtukũ kĩndũ thaa thita cia ũtukũ rĩ, tũkĩũrwo nĩ toro. Mwĩ toro. Ĩĩ. Ũyũ nĩ orĩtwo nĩ toro. Na niĩ Ũru mũtumia. Nĩ ũrirwo nĩ toro. Na niĩ nĩ njũrirwo nĩ toro. Thaa thita cia ũtukũ. Ĩĩ, thaa mũgwanja hau kwarĩ thaa mũgwanja. Na niĩ ndĩreciria mũtumia toro, nake rĩ, areciria ndĩ toro. Rĩu ndĩrenda kũnjũkĩria. Niĩ Saimo rĩ, ndaiguire mũrurumo wa mbeca. Ti mũrurumo wa mbeca? Ĩĩ. Mũrurumo wa mbeca. Ciraga cirauma na igũrũ. Ũraciona ikĩikũrũka na nĩ coin. Ũgaciona? Ĩĩ. Ngai. Ikĩhenahenia makoini maya maciringi. Na ũndũ ũtaiguire mũrurumo ngĩmaka, nake mũtumia akĩmaka. Agĩũkĩra akĩnjĩra, ndaigua tarĩ kĩ? Ici akĩrĩ mbeca. Onake nĩ araigua. Nĩ araigua nĩ mbeca. Okay. Twatua kwaria ũhoro wacio rĩ, mbeca iria rĩ cieyoire ũguo ũkiuga ningĩ nĩ ciaikia rungu rwa ũrĩrĩ. Na wathiĩ kũrora rĩ, ningĩ gũtirĩ kĩndũ ũrona. Gũtirĩ na mbeca icio. Saimo twĩ kũu nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, ithuĩ nĩ twatuagĩrwo mata. No. Ti kĩndũ ũrona. Nĩwona tũmata tarĩ mĩnyĩrĩ ũguo. Mĩnyĩrĩ ũguo ũkaigua ũgaikaraga ũkona mũtumia waku ũihũrĩte mata. Ũthiũ ũgaikaraga ũkaigua nawe ũihũrĩte mata. Na werora ũguo ũkehutia ndũrĩ. Tĩri rĩ nyũmba rĩ yathingũkaga ũkona na nĩ ya ihiga nĩ ngoroge. Ũkona gĩtĩri kĩrauma harĩa ũguo gĩgoka. Gĩgoka gĩgakũhũra na tĩri. Ngai, na nĩ nyũmba ya ihiga. Na nĩ nyũmba ya ihiga. Yani yethingũraga ũguo ĩkeyomora. Tokorwo nĩ mbeca iria iragikinyĩrwo. Ũmenye rĩu mbeca iria rĩ, rĩu nĩ kwamba kũgio. Arabu tugaga atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũno kwĩra mũndũ ũratwĩrorera, nĩ tũraria ũhoro wa mark. Ũmenye kĩndũ kĩa mbere, ithuĩ rĩu nĩ twamakwo. Nĩwanyita, hingo no gĩtuĩrwo mata. Hingo no gĩkĩrwo tĩri. Ũmenye hingo nĩ mark, nĩgetha demon cihote rĩu gũkomonita wega. Okay. Rĩu ũmenye kumanagia na hau mbeca ciothe ũrĩonaga. Tũrĩ mbeca ũkaiga moko. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ magera mbeca ciao. Niĩ Saimo nĩ ndirikanaga nĩ ndanyitire kamũtũrĩre kanene mũno gakwa ga mbeca. Na ingĩanyitire mbeca, nĩ gwokaga andũ makandunya. Tondũ nĩ ndirikana hingo ĩyo ona ndaingĩrire ngari, hĩndĩ ndanyitĩte tũbeca. Hingo ndanyita ngiri igĩrĩ, ndirikana ciarĩ 2400. Ndĩraruta wĩra Gĩkomba. Ngaiga atĩ reke nyinũke ĩ, nĩgetha mbeca ici thiĩ ngarĩhĩre ciana cukuru. Nĩguo. Ũkinya harĩa Esabu, haingĩrire mũndũ warĩ na macho-inĩ. Ngari-inĩ. Agĩũka akĩrigania nani. Hingo na nĩndekĩrĩte mũbuto wa side pocket ĩ, njĩkĩrĩte mbeca ciakwa haha. Niĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩrona nginya akĩnjia, no ndingĩhota kũmũria kĩũria. Aranjita mbeca akanduta mbeca ũguo no ndirahota kwaria. Mbeca imwe nĩ ciagũire. Twakinya haha stage ĩno ĩtagwo ha maguta. Ikĩgũa mbeca ciagũire 300. Na makawĩtĩkia hakiri. Niĩ ndiaririkanaga atĩ, ndiaririkanaga nĩ ngoragwo na mbeca. Ngĩoya mbeca iria ngĩmũnengere. Ndamũnengere. Na nĩ ciaku? Na nĩ ciakwa. Ngari yagarũrũkĩire hau. Yagarũrũkĩra hau, we mwenyewe nĩ wanjũria atĩrĩrĩ, stage ya gũthiĩ Kahawa West nĩ ĩrĩkũ? Nĩguo ndathire kũmuonia. Aingĩra ngari, nĩguo ndacokire mũndũ. Ngai, kana nĩ mũndũ ũgũtũmĩtwo hihi? Ngĩambĩrĩria kũririkana, Ngai, icio nĩ nguona mbeca. Ngĩambĩrĩria kũmwetha, ngĩambĩrĩria kũmwetha. Niĩ Saimo ndagiĩkire ũndũ atĩ ingĩkanyita mbia ciakwa. Saimo, niĩ nĩ ndaikarire kahinda kanene mũno itarĩ ndahota kwĩnyitĩra mbeca na moko. Tondũ mbeca ciothe ngĩnyita, iranyita tarĩ kũmbũka. Nĩwona, nĩ ũranyita mbeca, no ikombũka. Nĩguo. Na ndĩrenda kwaria na andũ rĩngĩ maratwĩrorera, na ndĩmere mbeca nĩ cirutagĩrwo magongona. Na no ũnengerwo ũmũthĩ Saimo, mbeca itarĩ njega. Nĩguo. Na kumanagia na hau wanengerwo mbeca icio rĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na hanga yaku ya mbeca rĩ, ĩnyitwo. Ũkore gũtirĩ mbeca ciaku ona imwe ũgeteithia nacio. Saimo nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ndanengerire mũndũ 300. Mũndũ wa hakuhĩ na niĩ. Na ndamũnengere tũikarĩte rĩ, ndonire athiĩ mũgũnda. Wamũne 300 make kũmũhe oro ũguo? Ũrĩa ũngĩhe mũndũ mbeca, ngĩmũhe 300. Ndonire athiĩ mũgũnda. Athiĩ mũgũnda rĩ, ngĩona ambĩrĩria kwenja. Akĩambĩrĩria kũina hau akĩrumanaga. Ngĩra mũtumia wakwa, hai mũndũ ũcio twamũne mbeca rĩ, no nginya angĩkũheana ũndũ, nĩkĩ egwĩkaga harĩa. Tũthiĩ tũkarore. Twathire tũgĩkora nĩ mbeca ciakwa iria ndĩmũnengerire 300 ithikĩtwo mũgũnda. Saimo ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo na tũnoka kũguoyohia andũ. Rĩngĩ wanengerire mũndũ mbeca ciaku, ũmũthĩ ũguo igĩthiĩ igĩthikwo mũgũnda. Ũguo na kũhe mũndũ mbeca ũguo ti wega. Ti wega. Saimo mũndũ ũtarĩ na ũma nake na mũndũ ũtarĩ na kĩ. Mũndũ ũtarĩ na ũma nake, ona kaba mwĩkĩre mbeca na M-Pesa. No mbeca ciaku kũmũnyita ũguo kũmũnengere. Saimo mbeca ciaku igũthiĩ irutĩrwo magongona matarĩ mega. Na ũmũthĩ andũ aingĩ tũrarĩria haha nĩ andũ mathĩnire, marĩ andũ a wendi mwega. Rĩngĩ nĩ andũ njata ciao cionekire, nĩ andũ mangĩathire mbere mũno. No mbeca ciao rĩngĩ ikĩoywo, makĩhe mũndũ mbeca icio njũru igĩthiĩ ikĩrutĩrwo magongona. Na kumanagia na hau mbeca icio ciao, anga yao ya mbeca rĩ, ĩkĩnyitwo. Ũkoraga rĩngĩ mũndũ aragiĩka kũnyita mbeca, na nĩ mũndũ wonaga mbeca. Na rĩngĩ twarĩria andũ ta acio, mbeca ciao ciarutirwo magongona. Saimo niĩ nĩ ndaumaga kũndũ gwĩtagwo na gũkũ rĩu Zimmerman, ngathiĩ Dandora kũhoya gĩa kũrĩa. Hingo Rĩu hĩndĩ ĩyo gwathiĩ ũguo. Gwathiĩ ũguo. Tondũ rĩu anga yaku ya mbeca nĩ ũreka atĩ, na nĩwonire harĩa, nĩwona kĩrĩa harĩa kĩitĩkire nĩkĩ nĩ makoini. Koguo mbeca ciaku ũguo wonire ciahurunjũka, ũguo nĩguo mbeca ciaku ciahurunjwo. No menye nĩ weconnectire na mbeca ciao. Rĩu hau arabatara Ngai agũteithie na njĩra nene mũno. Nĩkĩo tugaga maũndũ ta macio angĩkorwo mbeca ciaku ibataraga deliverance. Wanyita? Irabatara wĩkwo deliverance. Rĩngĩ tokorwo na mbeca ciaku ciatwarwo kaburi-inĩ, tondũ kwĩ andũ matwaraga nginya mbeca cia andũ kaburi-inĩ. Ũkaigua ũguo ndathika mbeca icio, ũguo nĩguo ndathika mbeca ciake na mũtũrĩre wake. Kai. Rĩu niĩ nĩndirikana harĩa Ngai egũka kũnjohorera Saimo rĩ, after kũgiĩka ũguo. Nĩndirikana mũthenya ũmwe nĩndaingagĩra ngari ta maka ngari ici cia Gĩthũrai, tondũ hingo ĩyo ndakinyire kũndũ nyũmba yakwa ĩkĩhingwo. Nĩndaremwo nĩ kũhinga nĩ gwĩka atĩ nyũmba, nĩtwatigana na mũtumia nĩ athiĩ kwao. Rĩu ũmenye rĩu ndatuĩka gĩthece rĩu ngomage nja. Bado rĩu nĩ kũreba, nĩwacokerera ũrebi. Rĩu ũmenye ndacokera ũrebi, atĩ ngomage kwa mũgũka. Ndũkomage gũkũ manyamũ-inĩ ma mũgũka. Na rĩrĩa rĩngĩ ngathiĩ kĩroundabout-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩthũrai. Ha, Gĩthũrai roundabout ĩno, Saimo ngomete mũno. Hau nja. Ngomete mũno. Rĩu mũtumia nake kũ hĩndĩ ĩyo? Hingo nĩacoka kwao. Tondũ rĩu thĩna nĩwakĩra. Thĩna wakĩra. Rĩu nĩ mũmũgo cũcũ ũyũ ũrekaga atĩ? Tũingatwo. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa? Rent. Na cũcũ ũrĩa nĩ mũkiranĩire biũ. No ũrĩa ndarĩ anjarĩria rĩngĩ. Kwanja na ndekirwo matharau mũno, ũmenye tondũ ndomenye ngiuma kũu nginya indo ciakwa rĩ, nĩ gũtahwo ndatahirwo. Na kwĩ andũ mahana ũguo Saimo. Atĩ thĩinĩ wa nyũmba cia Saimo ta reke ngũtarĩrie ngwĩre. Niĩ nyũmba ciothe ndaikaraga Nairobi itanoka kũmenya maũndũ maya. Ndaikaraga nyũmba na no nginya nyũmba ĩyo ngahingĩrwo. Wakerekana nyũmba ĩyo no nginya ngatunywo indo imwe cia nyũmba. Na niĩ andũ maigaga nĩ gũthama nyendete. No maita maingĩ ti kwenda ndendaga gũthama. Nĩguo. Nĩ kũingatwo. Nĩ mũno kũrĩha nyũmba. Na kwĩ andũ mahana ũguo ũmũthĩ ũguo. Rĩngĩ matihotaga kũrĩhĩra nyũmba, matũraga hĩndĩ ciothe maumĩtwo nĩ roho ũyũ wa kũmaconorithia tondũ mbeca ciao nĩ ciarutĩirwo magongona. Nĩguo. Na nĩkĩo tũkĩte haha Saimo, nĩgetha tũmwĩre ti kawaida. Nĩguo. Atĩ Saimo atĩ ũkũingatwo nyũmba ya mbere, ya kerĩ, tugaga ũndũ ũkĩgecokera maita merĩ kana maita matatũ. Ũndũ ũcio ũrabatara rĩu kũũcũthĩrĩria na maitho mangĩ, wone ũndũ ũyũ ti kawaida. Ka Ngai Saimo angĩkorwo agũthũire atĩa, ũhingĩrwo nyũmba maita ta mana marũmanĩrĩire, atĩ we ũhingagĩrwo nyũmba. Kwĩ andũ maikaragĩrio spirit ĩyo ya kũrũra, andũ maikaragĩrio spirit ĩyo ya gũthĩnĩka. Saimo ta imagine ndaumaga gũkũ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kamahe na gũkũ kũhoya toro gwa sister yakwa ũtukũ, na nĩ kwa mũrũ wa maitũ na nĩ ũrĩa mũnini, atĩ thiĩ kũmagia nginya makamenyera makarega kũhingũrĩra, ngakomaga nja kwa mwarĩ wa maitũ nĩ ũrĩa thĩna ũnyingĩhĩire. Tondũ hingo itekũmenya nĩkĩ, ta ũka ngwĩre kĩrĩa gĩathiĩ na mbere. Ndaumire haha mũthenya ũmwe ngĩcoka ngiuga ndathiĩ Dandora, na ndauma Zimmerman magũrũ ndathiĩ nginya Dandora. Ndathiĩ kũhoya kĩndũ gĩa kũrĩa kwa brother yakwa ũrĩa mũnini. Ndathiĩ rĩ, ndahĩtũkĩire kanitha ĩmwe ĩ hau Dandora. Na ndahĩtũkĩra kanitha-inĩ ĩyo ngĩigua kũinĩtwo, kwarĩ lunch hour, kwarĩ ithaa rĩa thaa mũgwanja. Ngĩigua kũinĩtwo, ngĩigua ngoro yakwa ĩraningĩrĩria nyingĩre kanitha-inĩ ĩyo. Ũkĩigua ndũngĩkĩra hau? Ndingĩkĩra hau, ngĩingĩra. Na tondũ nĩndaigua niĩ ndĩ muohe, nĩndaigua ti kĩũndũ gĩa kawaida Saimo. Nĩguo. Ĩ nĩũĩ ndaingĩra kũu, kwarĩ na prophet wetĩtwo, etagwo Ropesi. Ropesi. Ĩĩ. Aumĩte Ivory Coast. Rĩu, invitĩtwo nĩ kanitha-inĩ ũcio. Andora rĩ, niĩ nderaga Ngai, ngahoyaga kũu ndĩ kanitha-inĩ. Kĩmwe Mwathani kũringana na ũrĩa ũrona thĩnĩkĩte. Niĩ ndikuma haha. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩndĩretĩkia nĩ mũndũ waku nĩma. Nĩ mũnabii waku. Niĩ ngwenda ũmwarĩrie, ũmwĩre tu nĩkĩ kĩngiaga. Niĩ ndamenya mathĩna makwa. Mwathani nĩngũkena. Rĩu ndĩrahoya ndĩ kũu kanitha-inĩ. Ndaiguire oka harĩa ndĩ. O nĩ ũndũ wa Ngai. Akĩnjĩta ũka. Akĩra mũhunjia ũcio wamwĩtĩte kũu. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega mũno wa Ngai. Na mũndũ ũyũ ena kĩheo kĩnene mũno kĩa Ngai. Na njata ya mũndũ ũyũ nĩ njega. No moko make nĩ macenjanirio. Haiya. Akĩmwĩra niĩ ngoragwo na moko ma nderi. Kai. Macenjanirio kũrĩa wekire atĩ? Rĩu, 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 nginya arandarĩria kũrĩa ndathire. Kũrĩa watwarĩtwo, no kĩneana moko maku, hingo nĩguo waneirwo moko ma igũ. Koguo kĩndũ gĩothe wanyita na moko maku, kũraga ũragaga. Na nĩma, kĩndũ gĩothe ingĩanyitire na moko makwa, nĩ kũraga ndoragaga. Na nĩguo ahoire na mũhunjia wa kũu, akĩhe ciringi ngiri ĩmwe. Akĩnjĩra rĩu. Rĩu nĩwahoerwo moko? Nĩ ndahoerwo moko. Na mũhunjia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ke ngiri ĩno ĩmwe, ũthiĩ ũkambĩrĩrie biacara. Tamaka hau hau rĩ. Na ngĩtĩkia Ngai atĩ moko makwa nĩ mohorwo. Toko Saimo tũraria na andũ hihi ũguo, mahana ũguo moko mao. Macenjanirio. Nĩguo. Toko makorwo na moko ma nderi kĩrĩa gĩothe wanyita gĩtingĩrũma moko. Gĩtingĩrũma moko. Atĩ nĩ ũnyitaga mbeca na itigũteithagia. Nĩguo. Nĩ ũthũkũmaga. Na mũico wa mweri ũgakinya na ndũngĩonania ũrĩa wĩkaga na mbeca icio. Ikorwo ihana tarĩ kũhuhwo ihuhagwo. Na njũrie atĩrĩrĩ, o hanini tũtanakĩra hau rĩ. Sorry. Hĩndĩ ĩno rĩu maũndũ maya mambia gũthiĩ ũũ rĩ, na mbeca iria ciene nĩ ũgũcokia? Rĩu ndagĩcokia, Simon ndagĩcokia kũ? Ũguo rĩu nginya present ũrĩa nĩ mũti communication nĩ ĩthirire biũ. Rĩrĩa ndarega gũthiĩ ngong'u rĩ, getathire rĩu tinyambire rĩu kũhũrana na maroho. Ona ndũkũmũhũrĩra thimũ. Kũ? Ũmenye nĩ mwahĩtania. Arabu Ngai nĩ ndemenye kĩrĩa gĩatũmire njĩke atĩrĩ, he mũtumia ũiyĩtwo nĩ mũtumia ũyũ ũtarĩ magũrũ. Kũiywo? Gũkũ Gĩthũrai. Kũiywo atĩa? Kũiywo atumia ne, ta mũtumia waku athiĩ kũu rĩ, atĩ athiĩ huduma rĩ. Athiĩ kũu huduma rĩ, agathiĩ akaiywo. Ũgakora atĩ rĩu nĩ ũrĩa mũtungataga. Akarega gũcoka gwake. Akarega gũcoka gwake. Oh, aiyagwo nĩ mũtumia, nĩ mũtumia ũyũ mũkũrũ. Mũtumia ũyũ mũkũrũ. Ũyũ mũikaraga nake broti. Ũyũ tũikaraga nake broti. Wakoraga ũyũ agĩthiĩ, ũyũ agũthiĩ nginya akĩiyaga nginya amwe mena twana twa ngenge. Na magũikara ihinda ta rĩigana atĩa? Hĩ, maikaraga. Ngai. Ũguo nĩ ta kũmathiũrũra. Nĩ kũmathiũrũra. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, niĩ tũikarĩte na mũtumia wakwa rĩ, ndaiguire ku ku. Mwĩ nyũmba kana? Twĩ nyũmba, no nĩ neighbor. Ũtukũ. Ũtukũ. Rĩu Ngai nĩ endire menye nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Ndakorire mũtumia ũcio rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩwe waneo nyoka. Rĩu nĩ ndĩramwĩra. Mũirĩtu ũrĩkũ? Ũyũ ũkĩte gũikara kuo? Ũyũ ũkĩte gũikara kuo. Nĩwe waneo nyoka, akĩneo nyoka. Ngĩona arĩ na kamũrango kangĩ ka neighbor mwena ũrĩa ũngĩ. Ngĩona oya nyoka ĩrĩa. Rĩu ndĩramuona ndĩramũcũthĩrĩria gĩcicio-inĩ. Na ndĩra mũtumia wakwa, ngũra mũndũ ũyũ nĩ mũrogi. Ũkawĩtĩkie. O rĩu nĩ ũramwona wega. Nĩ ndĩramwona wega. Rĩu ahũthĩra mũirĩtu ũyũ rĩu. Karĩ nyoka nene ĩno wa notice ũtukũ? Nyoka nene ĩkĩoywo ĩgĩikio kagĩti-inĩ ka mwanake ũngĩ ũikaraga kũrĩa na akoretwo ahikania na maheo kana. Okay. Ngĩona nĩ agaikia harĩa kagĩti-inĩ karĩa. Na mũirĩtu rĩ agĩcoka toro. Ngĩigua nĩ macoka nĩ maria. Rĩu already nĩ marĩkia mission. Ngĩra mũtumia kĩroko. Ngathiĩ gũkĩra tondũ ti mathaa matigarĩte maingĩ gũkĩra. No ngathiĩ kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Imagine ũtukũ ũcio rĩ, ũgĩkia rĩ, ithe ndĩatinda ikia nyoka, hwainĩ kana karĩa gagĩkua. Ngai. Aya marakoretwo magĩa kana no gũkua gakuire. Ũũ nĩ igongona karutwo. Nĩ igongona karutwo. Ngai. No no na hau Ngai nĩ ahotire kũndeithia. Na nĩguo Rĩu ũkĩmenya nĩ mũndũ wa mũthemba Ngĩmenya nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ta tua korwo Simon ũmũthĩ ũyũ nĩ ndathire ngong'u ĩyo. Ũngĩathire kũrutithio magongona we? Ingĩathire kũrutithio magongona. Na no nginya wĩke ũũ, no ũmenye tu mwĩ mũtitũ-inĩ rĩ, na mwĩ gĩthaka-inĩ rĩ, ona mũndũ ũcio angĩkũrutĩra mũcinga kana akwĩre no nginya wĩke ũna rĩ, ũmenye nĩ ũgwĩtĩkĩra. Rĩngĩ ũkore nĩ andũ anyu ũra sacrifice, rĩngĩ ũkore kana nĩ mũtũrĩre waku ũra sacrifice, tondũ ũmenye rĩu warũgamĩrĩrwo na kĩa hinya. Koguo Ngai nĩ kũhingũra ahingũrire maitho. Na nĩgetha ndikae gwĩtĩkĩra Rĩu ũkĩhingũka maitho ũkĩmenya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Ngĩmenya nĩ andũ a mũthemba ũcio. Na ndamenya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ, rĩu matingĩtĩkĩria njikare mburoti ĩyo rĩngĩ. No gũthĩna ndathĩnire. Okay. Ũgĩthĩna biũ? Ĩni. Ngĩthĩna nĩgetha ndĩmeherere. Rĩu tondũ nĩmamenya rĩu ndĩ tico. Na nĩwamamenya. Na nĩndamamenya. Simon, arabu he hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũguo. Andũ ici nyũmba ũrona, Simon ikuaga ũhoro. Ici nyũmba ũrona gũkũ ihingĩtwo. Ngai angĩkũhingũrĩria maitho ma kĩroho. No ũmake mũno. No ũmenye tũikaraga thĩ na maũndũ. We angĩkorwo wĩ mũthingu. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matetĩkĩtie Ngai ũcio waku. Ona hanini. Na hanini na metĩkĩtie Ngai cia mbari. Nĩguo. He hĩndĩ ĩngĩ rĩu nĩ ndahonoka haha. Mũtumia ũngĩ akĩnjĩra tũthiĩ tũkahoere sister yake. Mũkahoere sister yake? Mamu wao. Okay. No mamu wao okĩte gwa sister yake. Twathiĩ rĩ, tũgĩkĩingĩra nyũmba, mamu wao atĩ ahindũkĩte nja ũrĩa mũndũ athenyũkagwo nĩ kũgũrũ. Okay. Gũgĩtuĩka atĩ no nginya mũndũ ũcio atinio kũgũrũ. Na nĩ kũhindũka ahindũka. Gaki, aya. O kũhindũka tu. Kũhindũka tu. Kũgũrũ gũkĩimba, gũkĩira, gũgĩtuĩka atĩ no nginya atinio kũgũrũ. Rĩu anjĩrire handũ haha, nĩ andiarĩ mũhunjia. Anjĩra, handũ haha rĩ, ũyũ ti ũndũ wa kawaida, nĩ tũthiĩ ũndũ ũrĩa ngahoera mami, tũkahoera mami witũ. Nĩguo. Imagine, twaingĩra rĩ. Mwaingĩra kwao? Rĩu twaingĩra gwa sister yake ũcio. Ndĩrakora kũrĩa Ngai ananduta. Na kũrĩa Ngai anahotanĩra mbara. Twaingĩra rĩ, kwarĩ na tũngeti maita merĩ. Ũingĩre ngeti ya mbere na ngeti ya kerĩ. No ngeti ya kerĩ yarĩ ya grill. Yarĩ ya? Yarĩ ya tũ grill, tũtũ tũ grill. Tũ grill theri, tũtheri. Na ngĩthiĩ ngĩhoera mamu wao ngĩmwĩra aca kũgũrũ kũu gũtikũrengwo. Ona okorwo ndagĩtarĩ araiga kũgũrũ kũrengwo. We coka Kenyatta ũthiĩ ũhũrwo mbica rĩngĩ. Na ũguo twahoya nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai kũgũrũ kũu gũtikũrengwo na Ngai nĩegũkũhonia kũgũrũ. Tũtiakĩhoya. Ngoma ndetĩkirie. Tũkiuma nja rĩrĩa twaumire rĩ, tũgĩtiga ũyũ nĩgetha agĩtware mamu wao Kenyatta. Ngiuma ndonire kanyoni. Kanyoni. Rĩngĩ. Kanyoni karoka haha ngĩti-inĩ. Chiri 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 kanyoni karehire thĩna rĩ. Ndiramenya. Githĩ ngĩti-inĩ Saimo hena nyoka ĩhambĩte grill-inĩ ya green. Na nĩguo nĩ gũkũ taũni. Alafu ĩgacoka ĩkahitha mũtwe na gũkũ konji-inĩ. Rĩu ĩgũtaimĩte rĩu ndege kũmĩona. Thiĩ hingũrĩte mũrango. Ĩkũrũme. Nĩgetha ĩnũme. Haiya, ndekire rĩu kanyoni karoka. Gakahana rĩu gakahana rĩu nĩyo karagambĩrĩra. Rĩu ngĩmĩona. Haiya rĩu koguo ndũngiuma ũmenye nĩ wahingĩrwo kwene. Nĩ wahingĩrwo mũrango. Nĩguo. Ndũngiuma. Nĩguo ndacokire. Hai ngĩmwĩra tondũ rĩu ũrĩa ũkũndwarĩte ngĩũka ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩhũrĩra ũcio thimũ mwene kũu rĩu kũu sister yake gũkũ maikaraga. Gũkũ maikaraga. Akĩmũria ng'ania ĩ gwaku kwĩna nyoka. Akĩmũria ĩha ĩ haha mũrango-inĩ ĩikarĩte ũguo. Rĩu ndonire harĩ na gasink twĩ nake nyoka yarutire rĩu kamũtwe harĩa yona nĩ twamĩona ĩgĩthiĩ sink igũrũ ĩkĩĩkĩra ũguo tarĩ mũgũkũ ĩkĩnyogondera ĩgĩcoka yoyo ĩkĩikia gasinkini sink igũrũ ithiĩ ndĩekonja ũguo yahana mũkwa yekũnjĩrĩra yahana mũkwa yacoka yeyoya na igũrũ yegũithia thĩ harĩ na irima rĩa sink ĩkĩingĩra. No yũrũ kwĩna nyoka nĩ agũka gwĩka atĩ aca. No igua aigua rĩrĩa ahũrĩirwo thimũ igua nĩguo yetĩkĩria gũti kuonania kũndũ kũu korwo ndũngiuma mwane atekwenda kũu no ũingĩre kũu wĩkore kũu tondũ ũngĩakiumĩrĩire kũu nĩyo nĩ security yake. Ũguo na gũkombora nyũmba kũu ndakwĩra atĩrĩrĩ Saimo na nĩ ngũtoka kwĩra andũ haha ĩno Saimo no ũingĩre kũndũ nyũmba ũtoĩ nĩ ya ũingĩre kuma hau na ũthĩne atĩ kana ũthĩne korarie ũndũ tondũ itarĩ ndĩ ndeka ningĩ ndaikara nyũmba haha Zimmerman ngageria gũthama ngaremwo biũ na ndageria gũthama rĩ ũgakoraga na nĩ ndĩrathũkũma ti atĩ ndirathũkũma ngakorwo bangĩte atĩrĩrĩ next month nĩ ngũthama nĩwanyita nona hau ndatwĩra matua ma gũthama na ngambia gwetha nyũmba mweri ũcio ũngĩ ndikũhota kũrĩha na to ũcio ngũrũmanĩria mĩeri ta ĩyo na mwene ona ndarĩ na thĩna ngathi ndamwĩra rĩu mbia kũhana akanjĩra we ndũrĩ na thĩna ndũkaigua wĩna thĩna tondũ nĩ ũkĩrĩhaga wega nona harĩa ngonera mbeca ngona ta nyũmba ĩyo ndaikaraga nyũmba ya 10,000 rĩu harĩa nguonera 30,000 rĩ nĩ gũthama kana nĩ kwamba kũrĩha nyũmba nĩ kũrĩha nyũmba ũkarĩha ndũngĩona mbeca cia gũthama rĩu nona na nĩ ndarũire na kaũndũ kau hakuhĩ mwaka mũgima ngeragia gũthama ngaremwo na nĩ ndathi rĩu hau nĩ ndakoragwo ngĩthikĩrĩria rĩngĩ ahunjia mũno actually ndathikagĩrĩria Harrison Ng'ang'a mũno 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 na mũhunjia ũngĩ wana gũkũ Nigeria etagwo Joshua hi ngĩrigwo kaĩ kũndũ gũkũ harĩ kuohwo ngoragwo njohetwo coincidentally kĩhunjio kĩrĩa ahunjagia rĩ ahunjagia ũhoro wa maroho marĩa mamonitaga ciĩtagwo anga monitoring demons kana spirits no ũthiĩ kũndũ no ũthiĩ itũra kwanza ahunjagia ũhoro wa matũra no ũthiĩ itũra ũtũre wohetwo akaheana nĩkĩo ũkoraga itũra fulani koguo tingĩakwo nyũmba cia mahiga no twa ndoro na twa mabati nĩ kũrĩ kũngĩ ũkoraga nakuo rĩu kũu nĩ gwa itonga ngĩmenya gũkũ kũndũ gũkũ ndĩ muohe na nona harĩa ndambĩrĩirie kũhoya ihoya nĩ gũthama ndathamire ũguo rĩ ndũraheana atĩ ũhoro wa mũndũ ũngĩ hĩndĩ ya ndanekora handũ ta hau ĩĩ ũngĩiga nyũmba cia andũ acio marutaga magongona we ũkoraga indo ciaku nĩ gũthira irathira ta tu ũingĩre nyũmba na mbeca iria nginya yonekete nacio nĩ mbeca cia uganga na yakĩtwo mũthingi-inĩ wa uganga arabu rĩu we woka we ndũrĩ mũndũ wa mahoya Saimo ũrĩkoragwo ũgĩtwo ũtukũ na ũrĩkoraga kumanagia na hau kĩrĩa gĩothe wathũkũma ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũgĩka tiga kũrĩha nyũmba no kũrĩha nyũmba na warĩha nyũmba ũgathĩna kana ũtuĩke ũtũraga wĩ ngombo Atĩ kũndũ kũu nginya ndũkahota kuma. Koguo nĩ wega mũno ona andũ arĩa makĩkombora nyũmba kana ũkĩingĩra nyũmba, hoya amba ũmĩhoere. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ ndũĩ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka kũu na mwene nyũmba ĩyo no. Na ũmenye we waingĩra wĩ wa ũthamaki ũngĩ. Woka wĩna ũthamaki ũngĩ. Na ũmenye kũu ti gwaku. Wakora nyũmba ndutĩre magongona. Ũguo ndũrĩ na ndigwĩciria wĩna authority ya gwĩka atĩ hata wambie gũthiĩ gũthiũrũrũka nyũmba yene broti yene ũkiugaga. Aca. No rĩu wĩna kĩrĩa rĩ, tondũ hingo kĩrĩa mwanyitithanio nakĩo nĩ wamĩkũra nĩ ũndũ wa mbeca ciaku rĩ, wĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ, no ũrũgame uge magongona mothe marĩa mararutwo mangĩkorwo mambararĩtio igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, magongona macio nĩ ũkũmahehenja. Simon no ingĩre kũndũ ta ũmũthĩ niĩ ingĩingĩra kũndũ rĩngĩ ta ũmũthĩ ũguo kwĩna maũndũ macio andũ acio matingĩtĩkĩra njikĩre. Ndanaikara kũndũ mweri ũmwe ngerwo pastor cokia mbeca ciaku tũtirakwenda gũkũ. Nĩ ũrĩa ũrahoya. Nĩ kũhoya. Arabu wa kerĩ rĩ, ũthamaki ũcio rĩ, already nĩ wamenya atĩ kwĩna ũthamaki ũngĩ woka mũgarũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere matingĩgĩa na thayũ. Koguo nĩngwenda tũkwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, ti wega kũingĩra nyũmba oro ũguo ũtamĩhoeire, no mĩamũre. Na nĩkĩo Musa eraga, Ngai eraga Musa oya maguta no thiĩ ũmatherie, no thiĩ ũanoint namo, na kĩrĩa gĩkahutio nĩ maguta mau no gĩgatuĩka kĩamũre. Koguo no ũthiĩ ũtherie kũndũ kwĩna maũndũ matagĩrĩire na maũndũ macio matuĩke makorwo marĩ mega. Nĩguo. Maũndũ nĩ maingĩ maya. Nĩguo. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Nĩguo. Ndĩretĩkia nĩ tũgũka haha mũthenya ũngĩ. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩra andũ na kũmahingũra maitho. Nĩguo. Na kũmehogia. Ngwenda tũrĩkĩrie hau. Topic ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tũgũka ngwĩre Simon kũndũ ndohetwo. Ndecirĩtie ingo ndatunyĩtwo mũtumia. Ũgatunywo nũ? Nĩ aciari a mũtumia nĩ tondũ wa thĩna. Maũndũ marĩa ndĩgeragĩra. Aciari a mũtumia magagũtunya mũtumia? Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa wĩna? Ma mbeca, ndirahota gũteithia family. Teithio no kũheo tũraheo nginya gĩa kũrĩa. Mũtumia hĩndĩ ciothe aratinda agĩthiĩ kwao. Makĩona ndagũikara gũkũ? Makĩona ndaraikara kaba athiĩ Saudi. Hingo ĩyo rĩu handũ ha gũthiĩ Saudi rĩ, nĩguo ndecirie ndatunywo niĩ na niĩ njethe ũngĩ. Simon niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire. Ndatete wĩna ithatũ ngagũra wĩna ithatũ. Anyuaga bangi niĩ anyuaga. Mũtumia ũragucia bangi? Niĩ anjohete niĩ ndamumaga thutha. Aya. Athamĩra kũ ngathama, athiĩ kũna ngathiĩ. Rita rĩa mũico niĩ Simon ndahũrirwo ta mboco. No. Ndahũrirwo nĩ andũ ao. Ningĩ itarĩ kĩndũ ngĩikĩrio nguo nja. Hingo nyũmba ndiakĩremio nĩ kũrĩha no ũrĩhaga. Rĩu makũhũra kũ mũthiĩte kwao? Moka gwakwa magĩrwo kuma kwao. Moke makũhũre? Moke mahũre. Getha njehere. Simon twĩna maũndũ maingĩ ma kũhĩgia andũ na kũhingũra andũ maitho. Rĩu nake nĩ gũkuoha akuohete? Niĩ ndohetwo. Ekagĩra nginya maũndũ maingĩ mũno marĩ piru-inĩ. Nĩngoka gũkwĩra twacemania. We, hau na ndũkambe kũhutia thaa ici, tondũ na ndona producer akĩnjĩra nĩ tũthiĩte hakuhĩ thaa na kĩndũ, tũtigakĩrehie nyingĩ rũgano mũno andũ maremwo nĩ kwĩrorera. No nyende twambe tũrĩkĩrie hau. Na ĩno rĩu nĩ part 3, rĩu tũgũka part 4. Na mwĩroreri ngwĩrire akorwo ndũrũmanĩrĩirie ng'ano icio, make sure nĩ werorera kuma rwa mbere na rwa kerĩ, ũguo tũthiĩ tũrũmanĩrĩirie maũndũ maya nĩgetha andũ makoheana. Nĩ ũraigua ũgĩ ũrĩa wĩ handũ hau, nĩ ũraigua haha nĩho njugaga rĩu haha nĩguo kĩroho ũrakorwo ũkĩhingũka na ũgĩkuũka maũndũ-inĩ mangĩ ũtamenyaga, ũkonaga maũndũ ta rĩu ũhoro wa mbeca, no igua rĩu kũhe mũndũ mbeca. Na he handũ ndathire ĩ, nanga cũcũ amwe nĩ makoragwo na maũndũ moru mũno. Cũcũ ũmwe akahoyaga mbeca mũno. Ũngĩthiĩ akanjĩra mũriũ, wandiga ũguo nyingĩ. Na niĩ rĩ, ngaiguithĩkaga ndikũmũhe, tondũ he hĩndĩ ahenetie, na ngĩmenya nĩ ahenia. Nĩ mũndũ nĩ arĩa akũhenia. Anjĩrire kaũndũ, ngiuga atĩrĩrĩ, itanamba gwĩka kaũndũ kau rĩ, reke nyambe thiĩ njũrie harĩa. Ngĩthiĩ ngĩũria mũtumia ũrĩa amakire akĩnjĩra nĩ maheni nĩ gũkũhenia arakũhenia. Na niĩ ngĩmenya cũcũ ũcio nĩ ahenia, rĩu ndikamwĩhoka rĩngĩ. Rĩu ahoyaga mbeca, ngamũima. Mũthuri ũmwe nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, o ũguo tũkĩaria akĩnjĩra na ndũkanahe ũrĩa mbia, ũrĩa nĩ athũkagia andũ. Ngĩmakaĩ. Nona, na ngwĩciria rĩu andũ nĩ maigua hau. To mũndũ wothe ũngĩcemania nake ũmũhe mbia, no athiĩ acirutĩre magongona, na akumania na hau, mbeca ciaku ithire. Ũguo rĩ, nĩ tũrathoma maũndũ maingĩ mũno kũgerera rũgano rũrũ. Na Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũthikĩrĩria. Nĩ ngwĩciria ona tũtigĩtie episode ingĩ ta 4 tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ maingĩ mũno. So nguga Ngai akũrathime. Na rĩu nĩ ngwenda ũhe andũ aya namba yaku ya thimũ tondũ nĩ njũĩ no magũkũhũrĩra ũkĩmeragĩra kũrĩa kanitha ũrĩ, nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩrie hau, tũgoka kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Nĩguo. Ũngĩnjega nayo no ũhũrĩre na 0740 868 833. 0740 868 833. Na ithuĩ twĩ harĩa ha maĩ, umĩte na Kangundo Road wahĩtũka Mamarucĩrĩ, twĩ harĩa kwa Maji Police Post. Umĩte na Mamarucĩrĩ, nĩ hau mbere ya Mamarucĩ. Nĩguo. Ũgĩũka hau Kangundo Road. Ũngĩũka hau ikũke na njĩra ĩgũkũrehe handũ hetagwo Mũng'etho, wahĩtũka borithi-inĩ kwa maĩ. Nĩguo. Ũngĩũka mũthenya wa Thursday na mũthenya wa Sunday, Nĩguo. no ũke na tũhoe hamwe na tũgĩthome hamwe. Nĩguo. Na umĩte na Dandora, ũkumĩra harĩa stage ya Toto. Nĩguo. Ũkĩre mwena ũcio ũngĩ. Wĩ Toto mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ũgũkĩra reri. Nĩguo. Wakĩra reri rĩ, hena thukuru ĩtagwo Kenyago Secondary School. Hau mbere. Na he andũ makoretwo makĩnjũria hunjagia na kanitha ũrĩkũ. Hunjagia na kanitha wa CCI. Nĩguo. Nĩguo Christian Church International. Nĩguo. Koguo ũngĩũka hingo ĩyo, no tũhoe. Na nyende kwĩra andũ arĩa rĩngĩ maremetwo nĩ gũtiga njohi, mũndũ ũraigua nĩ aremetwo nĩ gũtiga ũtharia, mũndũ ũraigua hena maũndũ arenda gũtiga, aremetwo nĩ gũtiga, no ũke mũthenya wa Friday. Nĩguo. Andũ acio rĩu ndĩmonaga hingo Friday nĩgetha tũkaranĩria hamwe na ngamũteithĩrĩria. Nĩguo. Koguo no ũke mũthenya wa Thursday nĩguo tũkona deliverance services. Nĩguo. Thank you mũno, na nĩ njũĩ nĩ mwanyita information ĩyo. Ningĩ nĩ njũĩ producer nĩ akũmĩandĩka hau, na mwĩtĩkĩre tũrĩkĩrie hau. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you mũno. Mũrĩega, ngetwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing, na ndoka gũgwĩtĩra Matu Kithioko Phase 7. Gũkũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100, title inclusive, tũkendia cash price 130,000 na wa installment 150,000. Wa installment ũkũbook na 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna neighbors, kwĩna maĩ, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna thitima, na nĩ kũndũ ũngĩgũra no settle immediately. Tũkinyĩre na namba itũ ya thimũ 0715 999909. No ũtũcerere obici kũrĩa Thika, Mco Plaza Building, room 302. Karibuni wote tayari.